Yolanda kokea kamaido kiugagera mbeshiro amu oneo yaliotera yaku munama kiwale na igweta kai kirwara molimo amago kiugagera mbechoro nani oneo yaliotera yaku Jehovah neleoleto aliaku wewe monene waita kai tena iliogera gane nyinge wendo gegetarereka Indarware tendoari nenema kai alemire marifitare daoneire kigongona ine oneo yaliotera yaku sioiria ndatoire toeto ngaganayo ngaga mwihoko Nareiro que gonaine oneo yaliotera yaku Jehovah eleoleto aliaku wewe monene waita tira iriogera yane nyinge wendo ngegetarereka Shio nande boraga Nare muhene moshuka niyo yokoketora Sirashia kune nyinge Iriolera gogyoka goteithora andu aria makwihokete Kwiondeire na maitho makwa Uguo ndina wĩira mũiganu Wĩkaga maũndũ manene Maria matangĩtarĩrĩka Kuonania nĩũhonanagia Kuohora nĩwohoraga Kũrathima nĩũrathimaga Wendo ngĩgĩtarĩrĩka Jehovah nĩrĩo rĩĩtwa rĩaku Ewe monene waita njĩra iriogeraga nĩ nyingĩ wendo ngĩgĩtarĩrĩka Ewe monene waita Jehovah ndũngĩtarĩrĩka ũrĩa ũtariĩ nyingĩ njĩra ciaku itingĩtuĩrĩka Jehova we munene waita wewe Ngai munene njĩra iria ũgeraga Ngai itingĩgereka nĩ mũndũ wĩkaga maũndũ manene marĩa matangĩtarĩrĩka etagwo Lucy Mwangi noguo nĩguo gĩthaa gĩathĩrĩka kĩambĩrĩria ũmũthĩ twambĩrĩria twĩ rungu rwa metha tũgĩthathaia watheru tũkĩmwĩra Jehova nĩrĩo rĩĩtwa rĩaku atĩ wewe munene waita boy Ewe monene waita njĩra iriogeraga nĩ nyingĩ wendo ngĩgĩtarĩrĩka Jehova nĩrĩo rĩĩtwa rĩaku mawĩko maku nĩ makũgegania njĩra ciaku nĩ nyingĩ Jehova
Na karibu sana muthikiriria riu githaa gia thirika ni kiambiriria thaa inyeke hada wega na ndagika 47 mucio tugino tana Inooro FM. Karibu sana gatho cia mwanya ni kwenda gucagura hamwe na gutu Inooro FM session yakona umuthi ni Tuesday na ni Tuesday ya tariki 20 mweri wa Januari mwakani wa 2026 kuma thaa ici gĩacia thaa 7 cia mĩaraho ni mathaa matatu mako matha guthukuma na gutukura wira. Karibu sana tugagithaa gĩkĩ nĩ kĩa mũthũkũmi na harĩa hothe ũrĩ. How are you? Good morning to you. We mwega wa mathaa mwathani agocwo na tumukumia Yesu Kristo. Kwanyu kuhana atĩa? Nĩ ũrairie mwaki? Kwanyu gwĩ thayũ? Yeza tukihoka ni urairie mwaki ni urokire kumatha atugaitio nago ni ithayo ici na iko twacimatha tucione twaciona irumia moko nake Ngai ateithie gucira mata. Karibu sana aria hothe uri Kenya nago na Kenya. Kama ni kidra ito Ngata he mundu nyitete mimero roho tunaikemea katika jina toka mko wangapi? Mliingilia wapi? Nagithie kwaria Ngai roho ya kipingamizi na kigugumizi kama Moses tunaitwa mko wangapi ukakunyita haha ndo ndakunyita haha wangapi? Piga duru ukienda yukanire ni rwimbo rurakaria Saitani ati mliingilia kwa mzinga. Mliingilia wapi? Mko wangapi? Bwana mliingilia kwa mzinga gani? Karibu sana muthikiriria te live na Facebook page itu itako Inooro FM, YouTube Inooro FM, X Inooro KE, TikTok Inooro FM, WhatsApp channel itu itako Inooro FM 22989. Ucio ni mwena wa SMS guthuka mwena ucio reke tumenya we Tuesday akwira gutwarithia atia rune twakora muthenya mweru kirathimo kero gitumi keiganu giakwira Ngai ni thengio tugawokera wa matharu cine wakore hinya kumagara kurangije maguru makuthi iraga Ngai ni thengio ndukoragwo ari undu wa kawaida ati kwagira asa ati kuthinga nĩ thana tuki wake na iria aturokageria oro cine tucoke tuhoere kũ turokire kumatha mundu ĩ thoko-inĩ gatuka-inĩ gaku mundu ĩ wabici-inĩ wĩ handũ ũkĩendia mĩarĩro yaku wĩ handũ we ũkĩendia iria ũkĩendia nyanya ũkĩendia mainabu ũkĩendia waru hau ũrokire kumatha mũthikĩria ndũkainũke moko matheri wĩna saruni yaku bucari yaku wĩna mũkawa waku gĩkĩ nĩ gĩthaa gitũ no twĩtĩkĩtie nĩ atĩ favor ya Ngai nĩ gũtithania na ithuĩ ũmũthĩ gwitũ nĩ gũkũ nĩuga gĩtũngũrũ uga imena tukikaga uguo githaa-inĩ gĩa thirika muthikiriria kwina mbeca ciaku kuria gwachangamkia Krisi githaa-inĩ gĩkĩ tukwenda ahotani ere muthikiriria o muhotani akunengera ciringi ngerenge ciringi 10,000 ni ugucienda oya thimu yaku uhura na beno nio *236 *2# *236 orio ciuria uthomono ciegemaini na tafarira umemereke wa Inooro FM macokia ciuria nyingi otoria ungihota niguo tukirikia githaa gia thirika tugwitire mbeca *236 *2# kuni kwa Inooro reke tugutuge ni undu wa gutwenda ni undu wa gutumenya ona gututua session yaku kona itagwachangamkia Krisi *236 *2# na tone twakura reke twambe twambatie woiro reke twambe tukomithie ndaimono ciothe ingĩkorwo igĩtũgũmĩra rĩngĩ nĩ mawĩra-inĩ mĩciĩ-inĩ itũ twambe tũkumie Ngai na rũrũ wega tũkiugaga Jehova nĩrĩo rĩtwa rĩaku we mũnene wa ita. Njĩra iria ũgeraga nĩ nyingĩ na rwĩmbo rũrũ nĩ rwendetwo mũno nĩ mũthuri twendete wĩtagwo Mankush nĩ njũĩ harĩa ũrĩ mũtungatĩri unasikia mzuri. Hallelujah and good morning. Jehova nĩrĩo rĩtwa rĩaku monene waita njĩra iria ũgeraga nĩ nyingĩ wendo ngĩgĩtarĩrĩka. Jehova nĩrĩo rĩtwa rĩaku we monene waita njĩra iria ũgeraga nĩ nyingĩ
mawĩko maku nĩ makũgegania njĩra ciaku nĩ nyingĩ Jehova Musa akĩũrĩra kwa Jethero gĩtuĩka mũrĩithia wa ng'ondu wamwereire kĩhinga-inĩ oneo yarĩ njĩra yaku Firaũni rĩrĩa aregire kũrekereria Isiraeli oragire marigithathi oneo yarĩ njĩra yaku Jehova nĩrĩo rĩĩtwa rĩaku wewe mũnene wa ita njĩra iria ũgeraga nĩ nyingĩ wee ndũngĩgĩtarĩrĩka ti-itherũ Ngai ndũtarĩrĩkaga ũrĩa ũtariĩ ũhoti waku nĩ mũnene mwĩkĩre waku wa maũndũ naguo nĩ ngũrani ndũngĩtarĩrĩka ũrĩa ũtariĩ nĩ ũbatiĩ kũgocwo na gũtĩo wĩire gĩthima-inĩ ndĩ monju mũraika ũke anjuge maĩ anjuga maĩ ngaga mũndũ ũngĩnjikia kuo nyone onio mũraika gũka no njĩra ĩmwe onawe kwĩre no njĩra ĩmwe kĩringa kũrĩa no njĩra ĩngĩ wee ndũngĩgĩtarĩrĩka Jehova nĩrĩo rĩĩtwa rĩaku wewe mũnene wa ita njĩra iria ũgeraga nĩ nyingĩ wee ndũngĩgĩtarĩrĩka Basa, thank you so much Lucy Mwangi rwĩtagwo Jehova nĩrĩo rĩĩtwa rĩaku rũrũ mũthikĩrĩria na rĩu nĩ twakũra gĩthaa-inĩ gĩathĩrĩrĩka hena Basa kana stanza ĩkoragwo thĩinĩ wa rwĩmbo rũrũ nĩ ũthikĩrĩria Kamondei njĩra ciaku nĩ nyingĩ iria ũgeraga ũgĩũka gũteithũra andũ arĩa makwĩhokete kwĩyoneire na maitho makwa ũguo ndĩ na wĩira mũiganu wĩkaga manene marĩa matangĩtarĩrĩka kũhonania nĩ ũhonanagia kuohora nĩ wohoraga kũrathima nĩ ũrathimaga wee ndũngĩgĩtarĩrĩka Jehova nĩrĩo rĩĩtwa rĩaku wewe mũnene wa ita njĩra iria ũgeraga nĩ nyingĩ wee ndũngĩgĩtarĩrĩka Basa thaa inya mũthikĩrĩria ĩhandĩte wega kana thaa inya ti thaa inyanya thaa inya ĩhandĩte wega ndagĩka 36 gĩthaa gĩathĩrĩrĩka gĩtagwo Wakarĩndĩ nĩ wa Ndeithi nĩ baba na niĩ ndĩ mwega mũthikĩrĩria ndaire thayũ ndoka tũmathe ndoka tũthũkũme gĩkĩ nĩ gĩthaa gitũ igua kĩhiki kũruruma manyu good morning rĩu wenda kũnyararithia rĩu ũtua rĩu nĩwe mũthuri gũkũ wenda gũtua rĩu we nĩwe mũthuri rathikĩrĩria aria mũthikĩrĩria niĩ ndĩ mwega ndaire thayũ ndoka tũmathe ndoka tũthũkũme njĩtagwo Wakarĩndĩ nĩ wa Ndeithi nĩ baba na niĩ ndĩ mwega ndairie biti andũ akwa nĩega rĩu gĩthaa gĩkĩ mũthikĩrĩria nĩ gitũ gĩa kũmatha igua thauti na niĩ njĩtagwo Kamande ndaratia ndĩ na mĩigua wega na rĩu kwenda kũmwĩra atĩ nĩ kũrĩa gũchangamkia Kirisi mũthikĩrĩria wothe wa Inooro FM nĩ *2 akara kĩamũkĩra mbeca kũu Kamande na Wakarĩndĩ reke hatũkana mũcino wa Mr. Water
muthuri Gwire uthikĩrĩria toka tũmathe na nĩ wakena nĩ ũhoro ũcio au ndiaragia ũguo horeire maeni maku no ndũngĩhota ithuĩ twĩ nawe rĩ no Ngai okire kũhorera gwitũ gwĩkindĩra no to gũkũ na nĩ nginya nja mũthikĩrĩria no tũkorana ithuĩ nĩ papa ta gathuku. Guys, how are you? Niĩ ndirĩ na ũru. Umelala poa? Niĩ nimelala poa. Karibu sana. No tũrathikĩra nyita thikũ ici. Ndiramenya nĩkĩo naniĩ noguo. Nĩ ranjina tondũ nĩ ndĩrahũthĩra mbia nyingĩ. Nĩkĩ? Tondũ nĩ ndĩrahũthĩra gatuthi na ndirenda. Ũroka atĩa? Harĩa njokaga magũrũ ngarĩha nduthi. Nĩkũringwo nĩ ithaa. Ai ira no mũthĩ nĩ njinĩte merĩ. Tondũ? Na nĩ Januari. Ũraigũrwo ha? Niĩ menyerete kwambata kuma ha GPO ngambata. Ũgoka kinya gũkũ magũrũ? Ĩni. Icio ngaiga. Ma. No kĩigana. Merĩ. Nĩ merĩ. Ĩni nduthi nĩ merĩ. Kuma GPO gũka ha? Kuma GPO gũka ha nĩ merĩ. Rĩu rĩ ũmenye atĩrĩrĩ ũgacererwo rĩ ndacererwo ngĩigwo hau rĩ no njoire gatuthi tondũ ndaigua tigĩti ndagĩka 10 rĩ ndeka mathabu no rĩ ingĩteng'era mũno rĩ ndingĩho ũngĩhota ngacina rĩu ndĩ mũcinu maita maya ira merĩ ũmũthĩ merĩ macio nĩ mana no mũthĩ ngumĩte thinacara ma so nĩ jamu nĩ jamu no nĩ ndiramenya nĩkĩ kĩrathiĩ na nginya expressway ma niĩ ngĩũka ũkuma Rwaka no na kũingĩra Red Hill Link Road mũndũ acemanagia na jamu ũkinyĩte hakuhĩ na barabara ya kũingĩra Kabete rĩu ũramĩkorwo kũrĩa rũgongo biũ ona kũrĩa Gaciĩ nĩ kwĩra mbere we ũrauma thaa cigana nyũmba ta rĩu ũmũthĩ ndauma thaa 2 na kĩndũ 37 thaa 2 2 wa karĩndi gatũingĩra wĩra o ithaa rĩrĩa na ũngora gũkũ akarĩte umĩte thaa 2 na 40 akora gũkũ nyumĩte thinacara niĩ nyumĩte thinacara ũmũthĩ nĩ wangora ũmũthĩ ndagũkũ ũmũthĩ niĩ nyuma gũkũ ũkĩingĩra nyuma gũkũ niĩ ngũkinyĩte tene ngakorwo ndakinya no ira nĩ ndĩragũkorire no kwĩna jamu nĩmenyeka back to school nĩ andũ magũrĩte ngari mũno andũ mena indo nĩ ithuĩ mararĩrithia nĩ andũ mena indo ndũingĩre wĩga mbere ya ngurona ngari ciandĩkĩtwo atĩa KDV KDU na nĩ ngari nditũ ma Lexus waigua andũ makĩrwo kĩrĩa rĩ waigua andũ makiuga wekorwo wĩ mũharu rĩ tiga narĩ aha tiga gũtinda ũkiuga atĩ nĩ kũharu we nĩwe mũharu atĩ economy yaũ nĩ kũrĩ andũ rĩu no wambie kuga atĩ chairman atĩ ambia atĩ kuga nĩ kũmũ mũcina wa Kiumi Stuart no auge tondũ ũcio nĩ ũgĩkũyũ mũgĩkũyũ nĩ ugaga nĩ kũmũ no kũgeria mani tondũ rĩu ũcio wa bookshop nĩ ona ndangĩhinga ona arĩa megũka ekũmera nĩ kũritũ ndanarĩa kĩndũ tiga mamũigua mũgĩkũyũ nĩ wakũrĩra ĩĩ nĩ wega ta rĩu ona Uhuru ũngĩthiĩ ũmũkore rĩ akuga ti gũikaru wega na nĩwe ũcoretwo na nĩ baba ũcoretwo mbia-inĩ ti gũikaru wega ona wa gũkũ chairman wa gũkũ ti gũikaru wega kwaize anio nĩ cha kwanja mũgĩkũyũ handũ arũma mũgĩkũyũ ndatongaga ũngĩigua mũgĩkũyũ akiuga ta ndũra wa rũingĩ ũrauga atĩ mbia ciakwa itingĩrũgwo nĩ kĩrĩa rĩ ũkamenya ũcio rĩu nĩ akĩrũkĩtie indo nĩ akĩrũkia indo ena indo nyingĩ no rĩu ũngĩkora handũ hothe mũgĩkũyũ ũmũthĩ ona ũngĩnengera mirioni no ngũhoya ngiri na gavana wale wana Kiambu na kiagwa ciake no ciakerie githeri uga njũĩ ithamio uriko bogo boy ithe tu uga rũĩ rũthamio hasa ucio nĩ Waititu nĩ Waititu ũcio ũngĩ no ũcio nĩ njũĩ no ciakĩrĩria ũcio na indo na mũndũ agĩa indo ningĩ ndatindaga he ũndũ erekanagia angĩgĩa indo wega nduona ũcio ũtaruga kĩragĩ igoti kĩnene ona mũndũ ũrĩa ũgiĩkaga atĩ ũrĩa hana rĩ andũ arĩa me mbia matiendaga atĩ kuonekana mbia mũno aca nĩ gwĩkĩrania gĩcati kĩhana oro gĩcati kĩhana ũguo rĩu cemania na Kamos anyite 200,000 kĩndũ kĩa mbere nĩ rũtha njoe rũtha rwa wiki ici igĩrĩ ngahũthĩra icio mbia cikĩrũaga ciĩ mũhuko
ciendaga cieherere ici ingĩ ndũngĩikara nacio aya njikarĩre gĩtĩ gĩkĩ ndĩ na 200,000 nga ndĩ mũkĩgu kamonguaga atĩ inyuĩ ma 200,000 andũ wĩ gũkũ wĩra-inĩ o karanji karĩa ngoragĩrwo Jona taingĩ gũtiga gũkũ benga kahũthĩre ici nĩ ng'ano cia Simon Kamonde. kĩrĩa gĩtũmaga njuge ũguo ti ũtũrĩka wa karĩndĩ na kĩrĩa gĩtũmaga njĩke maũndũ mau rĩ ngwĩre atĩ ingĩgĩa indo niĩ no njikare wega rĩ ti ũtũrĩka na ti rũnũrĩ tondũ nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo favor ĩrĩa ndakwĩraga nĩyo baba agaga favor nĩyo baba agaga baba nungĩraga ũtongo ũguo ũkawona nĩguo ũyũ ũgacoka ũgathiĩ agoka kĩũndũ ũtongo ũcio ũgathiĩ tarĩu hĩndĩ akĩona ndiru ya tũmahiga mathiaga goka natuo kuma Tanzania tũkuhĩrĩirie thahabu twarĩ mbia mũno akĩona onda gũkũ na akĩgĩra na agĩkinya nginya kũ gũkũ magĩgĩcamania rĩu nginya agĩthiĩ nginya rĩtwo nginya deposit gwĩkĩrĩra deposit akauga tucamanie rũciũ mũkawa-inĩ tũrĩkanie ũtũne mirioni citũ niĩ njeherere baba rĩ nĩ egũkĩngua tondũ nĩ niĩ kĩmwana kĩa mũciĩ kĩhĩ gĩkũrũ no ta ithe nĩ athiĩ anyonie ũrĩa indo ciethagwo indo ũrĩa cinyitaga nĩ ũndũ wa rũciũ rwakwa tũgĩthiĩ na baba mũkawa-inĩ mathiĩ gũthogorana na mũgũri wa tũmahiga atiga nginyera mami atĩrĩrĩ gĩtĩ gĩkĩ rĩ kĩendie nĩ kĩarĩ na ngũngũni kĩrĩa mwahete kĩeheria igũkũ okorwo nĩ ũkuona mũhei rĩ ũheane okorwo nĩ ũkuona mũgũri rĩ okĩaga rĩ Sinai mami agĩkĩaga mũndũ ũngĩoya tũgĩcina gĩtĩ tondũ ũngĩcoka ndĩroka na indo gĩtĩkai atĩa Sinai ũgĩcina gĩtĩ tondũ angĩkorwo nginya mũgũri wa tũmahiga tũu nĩ arauga atĩ ngũikĩria deposit ya 500,000 so nĩ sure bet sure bet tũgĩthiĩ mũkawa-inĩ tũikarĩte hau rĩ twetereire mũndũ ũmwoke acaine agreement baba anengerwo ceki baba akĩigua gũthi kahinda aheagwo mbeca cigana mirioni 7 7 million 7 million mirioni 7 na yarĩ agent tondũ rĩu tũmahiga tũu twarĩ tũcainĩrwo hau in 20 minutes tũthiĩ mũrĩmo twarabataranagia mũthenya ũcio nĩgetha anga tũthiĩ tũgakĩruta wĩra ũrĩa tũrutaga ndagĩka 20 no cio ciabatara baba twetereire ũrĩa wokaga rĩ akĩigua kũrũgama akĩigua gũthi kahinda mũkawa ũcio twarĩ nĩ ũthiaga ũgacari ũketia cabi nĩ waroko ũgathiĩ ũkahingũra ũkaingĩra ũgagĩũka ũgacokia cabi baba agĩkĩrwo kwĩna mũndũ kĩoro akĩona atĩ reke athiĩ tũcamanie anengere cabi nyingĩ baba agĩkinya nginya kĩoro rĩ agĩkora ona ti kĩhinge ona cabi ĩ hau ithe ti akĩingĩre kumbe ũrĩa uma kĩoro rĩ egũthiĩ aingĩra kĩoro acoka uma athiĩ kuonia mũndũ handũ ũguo na guoko oke ahinge kĩoro ũtũthekerera wakarĩndi ti wega baba ndakĩrĩ kĩoro na kĩoro akĩigua kachi agĩciria nĩwe weka ũguo kĩoro nĩ aiguire kĩrigwo ci agĩciria nĩwe weka atĩ kumbe nĩ ahingĩrĩrio kĩoro reke tweterere mũthee harĩa mathaa mathire no ũyũ mũndũ nĩ arĩ mũikarĩre wake wa kĩoro ndũngĩmũhĩka tondũ nĩ kũrĩ andũ maikara ndagĩka 20 kwĩ mũndũ ũthiaga umĩte kwĩ mũndũ wa ndagĩka ĩmwe niĩ ndĩ wewe ĩmwe nĩ kũrĩ mũndũ ũtũraga rĩu rĩ tũtiamenyire tũkĩrigwo atĩ baba ndaramenya mathaa nĩ mathire na angĩkorwo mũgũri wa tũnyamũ tũtũ nginya nĩ ambukĩte ndege rĩ kagĩikarire atĩa tũgĩciria atĩrĩrĩ reke nguthũke niĩ rĩu niĩ ngarore baba gũtha mũrango Kamonde mirioni 7 ndamenya rĩu niĩ tũgĩcoka nake harĩa rĩ tũgĩkora arĩa nĩ mathiĩ na matinarĩha nginya cai ũcio tũnyuire nĩ marakarire mahiga meko mahiga nĩ mathiĩ namo
Ona ni ngotigeirwo mahiga ni baba. Ngotigeirwo mahiga. Mira kuringeka. Mira kuringeka. Nĩ mathiĩ na mahiga matinareha mbiru ngware icio nginya mbiru ya cai na tũkũrĩte smoki na mũtheta itonga tarĩ angĩ ona yao matinareha na itũ na nĩ mathiĩ na mahiga na gĩtĩ gĩtĩ nĩ tũcinire awanjĩrire nyinũkage nĩ aroka ndokire. Icio ciuma ng'ano cia Simon Kamonde. Thirĩrĩka nĩ wĩra o tũgĩthirĩrĩkaga. Nĩ kwendaga feva maũndũ-inĩ mothe nĩ mwana mbeca nĩ icio ici yani pio wendo igua harĩa nginya gathitobu nĩ anagĩra kahama kiure agĩkinya mũhaka-inĩ kaigĩrwo mũcinga agetio anoka na thahabu anona icuba iria twendagia baba onaga we na ũtonga matiganagia haha iya ukona utonga niguo uyu tukarara wega nginya twambaga gucokia ngatho mwathani ni atemire njira maundu maitu ni maraikarire wega rucio na bia na mailo akire hindi nginya guokite bia na kiria na briefcase cia kugura ng'ombe tondu twari na ng'ombe itu yari na iria muno tutanagura kahoreri iria yauma ritere mweri twakire nenge yaumaga iria twi kuu nyumba nginya mundu ucio na mbia tondu ng'ombe iyo yaguragwo ngiri 100 rimwe ria ngaki twi na mbia kuu kuma nja ng'ombe ni ihurukire twambia ndiri 3,000 nyo na yahurukete ri ndwaru ndio warite ni mundu ikigero githinjwo arakorwo ni mucumari aria atheca ngoro ng'ombe yahuruka endagio ngiri hakuhĩ 200 tondu ĩna ihu baba ũrĩa mũndũ akiuga customer welcome manyue cai tondu to biacara no marĩanĩre maiguire mami auga nyitha mbere nĩkĩ nyina mĩrĩ nduma nĩkĩ agĩkora aikarĩte magũrũ igũrũ yohete magũrũ igũrũ endirio 3,000 endeirie itha wa njenga wa gũthĩnja Makirira mwathani ũkĩmahonokia makirira mwathani ũkĩmahonokia ruo rwakwa nĩ rumĩru ihana mũndũ ũtiganĩirio ndagũthaitha
Njĩra-inĩ ciaku meciria makwa matherie twerũye kĩrĩkanĩro umbĩre rungu rwa mathagu maku umbĩre rungu rwa mathagu maku Thank you so much. Etago Ruth wa mam. Etago itoro ya Inevero Rutha ithano muthikereria tigetie deka ithathatu mucio tuginotana Inoro FM githa-ini giathirika jetago wa Kare. Na nie jetago wa Kamode 22989 ni mwana wa SMS, Facebook live Inoro FM, YouTube live Inoro FM, kundu gwitagwo TikTok Inoro FM, koguo the muthikereria tugaoka guthuka twatwika murata witu reka tumenye we Tuesday akwira gutwarithia tena. Thank you so much. Hena andu makinyete koguo 22989 already. Hena mundu rauga atiriri wa Karedi woi hena muthenya umwe ugoka rucini utwire ni urahonokire hwai wikesha Azari ole ukauzire rumwe uge ni urahonokire no cio ni mundu umwe ucio ngeuga atiriri wa Karedi. That's a different person wa Karedi. Hena muthenya ugoka uturutire woira wa kuhonoka nginya urire. Amen. Acio mena kioneki no ndirona gikirita wira kwa mwako. Tio andu Ngai njoria inde mwire. Tio wa ndeithi. Akaridi wana mayani ko ahonokete. Ahonokete muriu. Ahonokete muriu. Twe Javine ri. Akihituka ngogu agikora korino makihunjia. Akihono na akioho kiremba. Aroka gucoka Nairobi. To twari Javine thiguku. Aroka gucoka Nairobi ndakena kiremba mutwe. Akinya ri akiuga aigwo okaga wira na ndamenya ahonoka na hokiremba emure riu ri agicoka Nairobi ri ni arauga ndamenya kuria arathi ugaga igwo Juja agioka town akioya ngari cia Thika no endaga igwo Juja riu ikanga ri ni rikara ri kimuragia wagithoma uracukira ku riu ri ndamenya niwe wagithoma Kira kagare kauga atiriri ani akorino aria matari maundu maingi ukoro haraumira muico kirete ngari ya Murang'a agithia hetukitio wagithoma ugire weigwo ha ki ndamenya ni arakorinire Iwa tareo gikobia kiria kiraga. Kwaria kora Murang'a akimo agethoma ithe ndiatinda ngikuria raumira ku. Aguti ogo hau ne wakeruteire kage kware giki. Asiragia no ngobia. Etwo taira. Akerutire agiikia muko. We nawe ri. Na no honokire. No honokire muri wari ukuri. No mai. Ngo kuma hindi ugire ari nyuaga utuko muthenya na rucire na hwaini. Muri. Okay. Etondo etare muri kuriganirwo ariganirwo ni ahonoka. Ahuthiria kiremba agikora kwa njaro etwo kira kimucuruhi. No kihokera ihaga. Gagagucuhi. Oiwa. Ana ndo makunyendagira mawega. Kidogo ri. Kama mauge Wanjiru wa Goco. Abigereria seria mbeca ciaku. Ikuria gwa changamkia Krisi.
tondu turorete metha-ini ya mohoro ndagika icio cia mohoro korwo kimatha mbeca ciaku muthikiriria kuria gwa Changamkia Chris star 236 star 2 hash jokera ringi star 236 star 2 hash cokia ciuria na ihenya huthu ni tondu ndungikiuria horo wigie Kamonda na Wakarindi ugwe ndungiuria horo wa Joy wa Macharia na Njomo ugwe angikorwo we ni umemerekia wa guku ndungiuria horo wa muthomi wa mohoro riguo no mbeca ciaku cie guku star 236 star 2 hash cokia ciuria nyingi na huthu na warikia gwika uguo korwo ingirite kihitahitano kia mundu uria tugukorwo tugitira ciringi 10,000 tukirikiria show ya muthenya wa umuthi. Baza umesalimiwa sana ni Mankush bathe mutambo-ini ndageithika nyakenie muno ni rwimbo tumuthakire rwa Lucy Mwangi ndageithika na wagaithio ni Joan Shikego wa Mama Ketaraji Recho Jenga amekusalimia sana ona Honorable Safina Kenyajui amekusalimia sana amulitagwo John Githenya kuma Hilti Timboro kwa mitamboni ona mundu gwitwo 6 Justin ya haha thank you Esther Dadhi Rasta Girl Olivia Kefas ona mundu ungi gwitwo Lucy na mundu ungi gwitwo Purity Blessed Jogona wa Luthuli na githua koine wa Kamasharia Mase Karaoke haha thank you mamake Jaden Joki Murige na ingi guku maihurite guku na marauga matirathunguthia mitambo ona ni wageithio ni Mirikaja Vini arauga ni wageithio ni Mushemi na Manjoro me mutambo-ini ndageithika sana ko turathoma muthikiri ni kuregwa 22989 na thira bena gutwaria mweno in the meantime maririkana twakora githaini giki giathiririka twina mbeca ciaku na rikorwo wageri munyaka waku ukorwo wenwe tukoiga Tuesday omuthi tukigwitira mbeca mitambo-ini na thiri ni huthu muno no guthie thimu-ini yaku hure na beno star 236 star 2 hash star 236 star 2 hash cokia ciuria icio huthu muno urorio ciegemainie na inoro cokia ciuria nyingi o ta uria ungihota gucokia kiuria uraheo points igana rimwe wacokia kwagereire wagwa ndurorira kanengero point ingi nengi point 50 point nyingi kunengere mbeca na ni wageithio ni Chairman Mushina wa Mr. Water kwa mitamboni tena sana ndageithika sana ni wageithio ni Mary John nimesalimika na Muthoni Kariuki Raban no all the manajira meguku ne mitambo-ini ona ciko migwe na Muthoni Gathumbi othe maranjira guku gutira umwo umuthi ni Tuesday ikoragwo ari education Tuesday kamenya wa guthoma turaingira biacara-ini umuthi wewe wina biacara yaku ihana atia kahinda-ini gaka hena kindu urona wewe kidogo etha ithano mathaa uramenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukumenyithia uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro Mogene Montare Inoro Oroshine. Thaa ithano cia rũcinĩ ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo. Aikari a Gatanga ya Kĩanda kũrĩa mwena wa Mũrang'a nĩ matetetie kĩrĩa moigĩte nĩ gũtiganĩrio mĩhang'o-inĩ ya ũthii wa na mbere makaya mao mokĩte ona thutha wa kuongerera icigo makĩria cia wathani. Aikari magĩtetia wagi wa maĩ, thitima na gũthũka gwa barabara. Mwandĩki witũ Joseph Wachira arĩ na ũhoro ũyũ makĩria. Matura-inĩ ta Ngamione, Mwaniambogo, Kasoni na Chaome aikari magĩtũcorera mbica ya mamwe ma marĩa marabatara makinyanĩrio. Thitima ci mũrĩmo wa rũĩ no itirĩ ciakinya mũrĩmo ũyũ wa mwena wa Kĩaume na Kasoni na mwena wa Mwaniambogo. Ndaraca imwe rĩu nĩ ta ĩno ya haha Kasoni, ĩrĩa ĩngĩ nĩ ya harĩa Mũng'etho, ĩrĩa ĩngĩ nayo nĩ ya harĩa hegwĩtwo Kĩrathani. Ũgakoraga ndaraca icio gutiri mundu ungihota kuringia murwaru koro wa Kanduri na guthie Jackson kogyo ni bypass iyo nayo ri ni vataraga turu tuothe tuya tuya haha tucikoragwo na kiria na karavati mokaga mane matua gwaka magakorogera no matiekagira karavati. Wakinyi ni utambia wa maĩ na makiria ma kunyua kumana na uria sub county ino yaragirwo muno
kũrĩa tabarĩra ya ciringi birioni 3.5 ya Ithanga Water ĩrĩa yatanyĩtwo kũnina nyota wa maĩ wa aikari ma kinyo 60,000 ĩrĩ ikereka-inĩ rĩa mũico rĩrĩa nĩ rĩa kũingĩria maĩ mĩciĩ-inĩ, ona gũtuĩka aikari marauga nĩ ekururia o kũigana kuma o mwaka wa 2017 rĩrĩa yathugundirwo. Matikinyĩte guothe tondũ makinyĩte Kabuku. Koguo mwena wa Kĩrathani gũtirĩ maĩ, Kĩaume na Mwaniambogo gũtirĩ maĩ, no mĩtaro kũndũ kũmwe nĩ mĩenje. Na goka nĩ maĩ ma kũrĩma, aikari magĩkaya gũtirikwo gwa tabarĩra ya maĩ ma ũrĩmi ya Rũbirũ mwena ũyũ. Ĩndĩ ona thengia wa mathĩna macio mothe, sub-county ĩno nĩ hingũkĩte na ĩgathakara ũkĩringithania na hau kabere. Amu ndemu nini cia Thiranga iria cienjeirwo aikari nĩ thirikari nene hĩtũku nĩ iteithĩtie kũruria mĩgũnda mĩena ĩno, aikari makĩrĩma irio cia kũrĩa, cia kwendia na nginyagia thamaki, ũndũ ũrĩa na hanene ũnyihĩtie ũndũire wa Njararuhĩ wa gweterera kũrehagĩrwo irio cia mworio. Oho gũka gwa sub-county ĩno njerũ mwaka-inĩ ũcio wa 2021 ĩmwe kwa ĩmwe kwarehire ũtungata wa thirikari hakuhĩ na aikari, na oho ciana ciao ikoerwo gũkũ hĩndĩ ya kuoya borithi, na ona mũbango wa mũmbunge wa gũkũ Gatanga wakiri Edward Mũrĩu wa kũhe ciana irio mathukuru-inĩ makĩrĩha o ciringi 20 tu o mũthenya, no mamwe ma mangĩ mararahũra sub-county ĩno na gũtigĩrĩra ciana itinaga gũthiĩ thukuru mwena ũyũ, ona gũtuĩka kwĩna arĩa marendekithia o ũguo yatuirwo sub-county ĩtuo gĩcigo mbunge kĩrũgamĩtie kuma gwĩ Gatanga ya rũgongo nĩguo magĩe mũmbunge wao na ũthii wa na mbere makĩria woneke. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma Ithanga Kakuzi, Gatanga ya Kianda, mũhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira. Ũtheru na ũthaka nĩ ũndũ wa gwĩtĩĩra. Nĩ njũĩ rĩu gwĩthamba moko na maĩ na thabuni nĩ tũkũiyũkĩtie na njĩra nene, no cio nĩ ũndũ mwega. Ĩndĩ mathabuni mamwe matigaga moko na hunyu, ikagia tũguta mbagi twa moko kana ka hand cream ũguo, na ndeto ĩno ĩkinyĩre nginya athuri amu mahota kuona tarĩ mahĩtia. Acani, ũtheru na ũthaka nĩ ũndũ wa gwĩtĩĩra. Moko me wĩra-inĩ matũme thĩinĩ wa thĩrĩrĩka. Mamire, yari kwa kĩũria atĩrĩrĩ, no cio ũtarĩ hakiri. Na ithuĩ tũkiuga atĩrĩrĩ, nĩ baba. Haha ndũngĩrica nĩ mwago na wĩra. Kũrĩa Tom Sererero Ngai. Andũ a nduka nĩ mamenya nĩ ũrenda gũkoma. Rĩu hokaga mũndũ, mwendia ageciria nĩ gĩtĩo wĩna kĩo, ũkamwĩra atĩrĩrĩ, amba wenderio. Ithithi gakenga. Tondũ we kamonde wĩ mũirũ, ithuĩ na kamonde othe kahana njahĩ. Mserere wa Karede wa Deithi, Simon Kamonde, of course with a bonus ya Jonatu Gĩkonyore. Wa Karede arainaga nginya mahoya. Nĩguo gwakanĩria mwaki ũhote kũruta wĩra thĩinĩ wa Mserere wa Karede wa Deithi na Simon Kamonde. Nĩ ũnjĩkĩte wega ndĩ mũkenu ngumo nogociro gũcokerera Ngai nĩ ũndoreire ibata rĩakwa Ngai ngumo nogociro gũcokerera. Njĩtagwo Phyllis Buthia na ndĩrathikĩrĩria thĩrĩrĩka na Kamonde na wa Karede thĩinĩ wa Inoro FM. Nĩ ũrĩ warĩa cabaci ona kana ngima kwa mũndũ ũkaigua itarĩ na mũcamo mwega ona kana ũkona mũtu wĩihũire hangarata. Palea Millers rĩu makũreheire Lea Premium Maize Flour na Lea Premium Wheat Flour. Ĩno nĩ mĩtu ĩthondeketwo na ũbacĩrĩri mũnene na ĩkũheaga cabaci horo ona ciĩna mũcamo mwega. Kũmenya maingĩ megiĩ mĩtu ya kuma Palea Millers, nyitanĩra na Jeff Kuria o rũcinĩ tũkĩhagaria.
ihinda rĩrĩ andũ aingĩ marĩ na mathĩna ma mbeca ũbataraga o mũndũ ũmwe tu ũgũkũnengereria mbia cia emergencies kana nĩ nyũmba kana nĩ thibitarĩ o harĩa ũngĩendera mbeca kũrĩ na Berry app ĩrĩa nĩyo ya gũkomba mbeca thĩinĩ wa thimũ yaku. Berry app nĩ ya gũkũ Kenya na nĩ ĩhetũkĩtio nĩ CBK. Kũmenya ici na ingĩ makĩria nyitanĩra na ithuĩ o rũciinĩ tũkĩhagaria mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Muthenya nogakia Fava hanyambararie muno. Njĩtagwo Alexander Jordan Mtume. Ndĩrathikĩrĩria tabarĩra ya Thĩrĩrĩka na Wakarĩndĩ na Kamonde. Ngai witũ amũrathime mũgĩthiĩ na mbere gũthikĩrĩria tabarĩra ĩno. Thĩrĩrĩka nĩ wĩra o tũgĩthĩrĩrĩkaga. Matatu-inĩ no mthĩrĩri, thoko-inĩ no mthĩrĩri, jeshi ya nduthi no mthĩrĩri, o harĩa hothe wathiĩ no mwago wa Thĩrĩrĩka. Wakarĩndĩ wa Ndeithi na Simon Kamonde tũgĩthĩrĩrĩka. Ũrĩa mũtĩ ũrathiĩ ũkũrĩte ũrorete na igũrũ nĩguo mũri wa itimũ no gũthiaga wĩkũrũkĩte ũrorete na thĩ. Nĩũmĩri ya mĩtambĩro ĩgagĩtamba o gũtamba, mũtĩ ũgagĩkinyĩra o gwĩkinyĩra ũũ atĩ ona ihuhũkanio cioka itingĩwoinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro. Tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inoro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Wambateire maini ũikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nairobi na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 98.9 FM. Mũikari wa Nyeri na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM. Mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 88.9 FM. Mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM. Mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 107 FM. Inoro Shesheni hakuhĩ nawe. Wanja Asali, mtoto wa Kiambu, ndani ya Winston Studios. Ndĩrahũrĩra mwenda wakwa thimũ ĩno ndĩmũmenyithie ũrĩa ndĩmwendete na gĩtũmi gĩa gũtũma ndĩkĩmwende nĩ gũkorwo nĩthikagĩrĩria rĩrĩa ngũmwĩra ũndũ na nĩanũmbũyagia nĩkĩo ndĩmwĩtĩkĩtie na ngamwĩhoka nũngĩkĩona na ndĩmũhĩngĩcanũka nduĩre cira nĩ gũkorwo wendo nĩ ũtumumu ndũrĩ mũndũ mũũgĩ nũngĩkĩona na ndĩmũhĩngĩcanũka nduĩre cira nĩ gũkorwo wendo nĩ ũtumumu ndũrĩ mũndũ mũũgĩ. Dama wa Dama Mobile Spares kuhana tia kairetu Gaine domeire mori
irio ngienda no harĩ niĩ ũcio nĩwe ũnginyaga gatiritiri no ngĩkĩona ta ndĩmũhĩngĩcandũka nduĩre cira nĩgũkorwo wendo nĩũtumumu ndũrĩ mũndũ mũũgĩ no ngĩkĩona ta ndĩmũhĩngĩcandũka nduĩre cira nĩgũkorwo mtoto wa Kiambu ndani ya Windstorm Studios. Nĩrahũrĩra mwenda wakwa thimũ ĩno ndĩmũmenyithie ũrĩa ndĩmwendete na gĩtũmi gĩa gũtũma ndĩkĩmwende nĩgũkorwo nĩthikagĩrĩria rĩrĩa ngũmwĩra ũndũ na nĩanũmbũyagia nĩkĩo ndĩmwĩtĩkĩtie na ngamwĩhoka no ngĩkĩona ndĩmũhĩngĩcandũka nduĩre cira nĩgũkorwo wendo nĩũtumumu ndũrĩ mũndũ mũũgĩ no ngĩkĩona ndĩmũhĩngĩcandũka nduĩre cira nĩgũkorwo wendo nĩũtumumu ndũrĩ mũndũ mũũgĩ. Dama wa Dama Mobile Spares kuhana atia kairitu kuma igũrũ wa gũkĩnyendaga kũrĩ na thĩna na gũtarĩ nĩwe njiguaga kwenda no akorwo atakinyanĩire ikĩro ta irio ngĩenda no harĩ niĩ ũcio nĩwe ũnginyaga gatiritiri no ngĩkĩona ta ndĩmũhĩngĩcandũka nduĩre cira nĩgũkorwo wendo nĩũtumumu ndũrĩ mũndũ mũũgĩ no ngĩkĩona ta ndĩmũhĩngĩcandũka nduĩre cira nĩgũkorwo wendo nĩũtumumu ndũrĩ mũndũ mũũgĩ. Samburu Geithĩria James Shuma ũngĩgĩkorwo ũyũ tigwo wĩtagwo wendo no ngĩmake mũno na no nyende ngĩrwo ũyũ naguo ndĩ naguo ũngĩgĩtwo atĩa tondũ no ngĩkorirwo nĩ gũkĩrota ndĩrarota kana hihi ngoro nyumĩtwo nĩ ngoma iria cia wendo no ngĩkĩona ta ndĩmũhĩngĩcandũka nduĩre cira nĩgũkorwo wendo nĩũtumumu ndũrĩ mũndũ mũũgĩ no ngĩkĩona ta ndĩmũhĩngĩcandũka nduĩre cira nĩgũkorwo wendo nĩũtumumu ndũrĩ mũndũ mũũgĩ. Philip Warren Image kuhana atia baba Niendire wairu na mwenda wakwa ndingĩgayana nongĩ ũngĩkorwo wanendo anda toyo ndũngĩrekererio ngĩ ũtũmaga njiganĩre wega takanaga kĩonga no gatũma arata kwa ingĩ mecirie nĩ wathũkirie no ngĩkĩona ta ndĩmũhĩngĩcandũka nduĩre cira nĩgũkorwo wendo nĩũtumumu ndũrĩ mũndũ mũũgĩ no ngĩkĩona ta ndĩmũhĩngĩcandũka nduĩre cira nĩgũkorwo wendo nĩũtumumu ndũrĩ mũndũ mũũgĩ. Jerry Wauji Oreo 44 Geithĩria DCI Mwangi Gwadaru na tondũ yakwa nĩndakĩmwendire biũ na ngĩrĩkia nĩndioririe mũndũ ngĩmwenda koguo niĩ ndikwenda gũtarwo nĩ Ngai tũtindĩkane kũrĩa tũgĩitanĩrĩra ũyũ nĩ wakwa twanyitanire ta gĩkwa na mũkũngũgũ no ngĩkĩona ta ndĩmũhĩngĩcandũka nduĩre cira nĩgũkorwo wendo nĩũtumumu ndũrĩ mũndũ mũũgĩ no ngĩkĩona ta ndĩmũhĩngĩcandũka nduĩre cira nĩgũkorwo
Thaa ithano muthikiriria ihandite wega. Kenda muci wa tuginotana Inoro FM ni Tuesday na twi thiini wa ikereka ria keri iria githagia thirika tugani githagia kumatha githagia guthukuma githa kia muthukomi tani nawe ni gwikihanda mugwanja muthikiriria indo ikora irumitie moko haria hothe ori. Thank you so much. Ni kwenda gucagura na gutwa Inoro FM ceceni yaku kuna uratwamukira we mwena uriku uratwamukira na njira hana atia team ya Facebook Inoro FM, YouTube Inoro FM, X Inoro KE, TikTok Inoro FM etogwo 22989 cio ni mwena wa SMS niki free niki tiena hatiri undu ndarathondeka bado ndiona andu makiria niki mohoro mang'ang'a meka magacoka makuria niki mohoro maku meka anyway ni yaking'athia ndugitwire kiria kwa nam Ini no kidimere tu hanini na ndio ngwira muthi Arsenal ni rathaka by the way turathaka Champions muthi marathaka na Inter Milan na Arsenal ndihotetwo ngucanio ikoretwo ngucanio nemwe ya Champions ikoretwo igite gicunjĩ kigana kwa igana muthi gukorwo ngucanio kaigana ya gatandatu na thiini wa ngucanio icio ithathatu ri nimaingiritie nguri 17 makaingĩrio kamwe tu Inter Milan tiga timu oro uguo nitui marathi gucemania na timu ya maguthire 2024 na nguru mwa kibugu sawa uguo ri Arsenal Inter Milan ina bashiga na ligi ni ya kwao Inter Milan ri neo lululu egacobere so ni number 1 ya kwao na number 1 ya IPL iracemania riu ri umuthiri no guthie kiundu muigwe Arsenal no gari finals ona ko ti finals ri kiria kia bata muno ri ni haria Arsenal mwitio wayo wa gukorwo tahotetwo ngucanio nemwe uguthirira sawa no umuthi no umuthi thacigana thaa 4:45 iguthako riri iguthako thaa 5 so tugakoma rucio ino tita tikiria ino tita Afcon tia cia Senegal na kiria turakomire thaa 8 so maundu macio mathirira hau ni na maundu haro-ini bado mati kabamba Malitwekete bamba moto sana. Twakirikia. Asa tutireketie. Mora uma na mamwe tu Arsenal. Ai, deni gudu ndakirikia. Nyamu yake ngathia. Neto beti. Ki? Arsenal ya hota. Guhe ngiri 5. Na ndarehete muturi. Ai 5. Ni tiko beti ke pesa. Kwadatea. Ndio kwa beti. Ni tiko beti pesa. Kwenda kubeti ke. Era beti ke. Yo beti. Kwenda beti ko ribari. No ngiye tumenyere ki tukiteithania. Pesa ndungiaga. Ai pesa ndiracio. Kwenda kendo. Bam. Dakiuga. Bado. Uyo maondo iharo-ini. Ni bamba moto sana. Jitako refari mwenyewe wa Kalindi. Mtoto wa Kiambu ndani ya Windstorm Studios. Mandeke mwende nigukorwo ethikagereria riria ngomwirondo na nianomboyagia nikiande mwitikitie na ngamwioka nongikiona ande moenge sandoka ndwere cira nigukorwo andonio tu mumundore mondo mugi nongikiona ande moenge sandoka ndwere cira nigukorwo andonio tu mumundore mondo mugi. Wanja Salim mtoto wa Kiambu rwetagwo wendo nduri mundu mugi na umesalimiwa sana ni wagethio ni Samuel Maina Mataiga akisimni salimie leo tafadhali Kasarani is good reke tuone no jiwe mutambo-ini aretwo riri
Ruby Gateyo. Ruby Gateyo Rugudi. Gateyo. Gaitheka sana Kasarani kutoka Kasarani. Na anasema Kasarani kuko sawa tena sana. Ausia sawa. Muthuri tukaigi wadu huona Kenya kugeithia muno e mutambo-ini. I'm loving the show twe guku gwakwa mukawa-ini. Ucio ni kahuthu wa chapo kundu gwitagwo King'ero. Ona mundu gwitwo Sami Gunya. Thank you. Sami Gunya kwena wira waku guku. Hero gimaroma. Ano gimaroma ne aroka ithomothe. Urauma tarwi na andu. Hero gimaroma munyoka munene. Sami Gunya wa Sam's Nails. Araga kanini karingagwo gatireho. Na niko neke muranagia nako to niko kaumaga. Ni ona hindo wengi niko karamu ni ngwiraga unginengero wa kari ndio na wiki imwe ndungihota wiki amwe kana muthenya umwe ni mwagithoga mitambo kaire miuru riu ninge kana riu tora nginya ithui ni ndakigwa ni muranjigwa Uthikiria 22989 tokenda gutwariria ni mwena ucio hai wa Karende ethia Kamode naitwa Sami nyama nikio makutano ya Ravina moja akiarutara tusikize na jeshi yothe ya Igure Farmer Felix Kiarie kumaga kuikadare mutambo ine Philip Karaja wa Jogo mwena wa Mausamita geithika imuno wa Karende mwena Kamode ni na wikonyo na mugeithire JMG na maina fundi wa iratu metota ona mundu gwitwo Joseph Gathu arauga gukunyeri mitambo ni rora ni rora Sparabel mundu ngio gwitwo Niki egukwo nake arajire guka Vantika munene ona mundu gwitwo Wango wa Passenger no ni acoka ndiro ni Njorogetro Kadero sasa iko sawa reke rivari athondekerwo yathondekerwo azoke abeti ndiko koragwo ye muhono kwe we ni uthingu ukawe kamera wari ribuduri asa uka kidogo bali ndo gatithio gioka ya ni mwabet tikala oguo Sajana mugeni gatukue no uko kwega ina mugeni ni amagari goija ndo haria ndakiuga atiriri ndirire wa Arsenal niki kingingirego ki alafu eni so yaguthwo toguo Martin yes ni ndire na uru karibu sana asante sana unarora karigo kana ukwe mundu nyitagira Kenya ukuri ni murangenia muno ndigwa kuhana mucie karibu sana thank you so much kure makuhana atia akure ndauma kwagirite muno na wa mbere nyambe njuge maritwa makwa njitagwo Martin Njunge director Manju Tiles Manju Ceramic Tiles aria Mombasa Road na ndimukene ni gukorwo haha uguo karibu sana yes riku mathaa ici ri twathie biacara-ini na wonjoria-ini wonjoria hana atia kahinda-ini ni wageithie muthikiria mutamugeithie muthikiria wa Inoro FM ni ndakugeithia ritwa ria mwathani geithika ndakwira urigitagwo Martin Njunge wa Manju Tiles na nigwenda kugeithia timu yakwa haria Manju Tiles haria timu-ini haria wira-ini na arata akwa othe family mugeithike na twi haha tukiarĩrĩria uhoro wa wonjoria yes thank you so much muthikĩrĩria neto hena andũ aingĩ mũno me biacara-inĩ maratũthikĩrĩria hena andũ aingĩ mũno me mũtambo-inĩ mũndũ nyeriragĩria kwambĩrĩria biacara yake rĩngĩ ndũmenyaga ũngĩambĩrĩria kũ rĩngĩ ndũramenya kana ũreciria we no we mũgomere nĩ moritũ marĩa andũ a biacara maragomana namo tweta mwĩtagwo Martin Njunge tondũ ne biacara-inĩ atwĩre ground ihana atia na atwekwo nĩ survive mara survive atia nĩ wĩkorwo nawe mũthikĩria wĩ hau na nyũra thinĩkana nyũraigua toremirwo mũno umenye ũrĩa ũngĩikara afloat hena andũ aingĩ mũno me biacara-inĩ Kamode na mũndũ andĩka message akiugaga mimi nimefunga yangu mimi nimefunga yangu mimi sina mishahara mimi sina renti mimi sina hiyo ya kufunga lakini unaweza taka kufungua si ndio nino nyende kuhingura ndire ndiragia nginya na ringi no kiendagira atu online munene ni cirarehe thina tugumirwo ni kuguithiorio live matirenda gwikira iratu
Thikiria tugicokeragia turoka na Martin na kiuria giaku ukienda kumuria tondu we mwenyewe igite biacara yake na kahindi-ini gaka sawa. Kiuria ukienda kumuria no wende mentorship twendekire kuria kwa 22989 tukwamba guthie kuria kwa Gikuyu tugicokereria karamu gaku na karatathi kana na ibuku. Muthenya Tuesday tugana muthenya wa guthoma njitagwo wa Karindi na niĩ njĩtagwo Kamode. No ririkana twĩna mbeca ciaku tugaga gĩthainĩ gĩa thĩrĩrĩka tukamatha tugathũkũma indo ikaromia moko na nĩkĩo tũrakwĩra ciĩgiĩ Changamkia Crusade. Gũkũ no gũcokia ciũria mũthikĩrĩria na ihenya ta ũrĩa kũngĩhoteka. Cokia ciũria nyingĩ nĩ kũrĩa gwa *236*2#. *236*2#. Mbeca ciaku mbeca 10,000 no cigũkwamũre handũ, no ũrĩhe nyũmba, no ũrĩhe gathirĩ, no ongerere gastoko gaku wĩra-inĩ. No nĩ Januari na maũndũ maingĩ. Kio thimũ yaku gũthuke harĩ *236*2#. Utatiga ndakora rĩu gĩmathe mbeca ciaku. Tũkĩrĩkĩrĩra show ya mũthenya wa ũmũthĩ tukorwo tũgĩkũnengereria mbeca baribari na turenda ahotani rĩ mũthikĩrĩria. Ahotani a erĩ no ũkorwo ũrĩ ũmwe wao. Hagatuga nĩ wĩtĩkio, kũmenya iroro, kũrĩithania wega, gũcokia ciũria nyingĩ o ta ũrĩa ũngĩhota. Cokia kĩa mbere, gĩa kerĩ, gĩa gatatũ, ũrio no kũrĩhagĩra thĩrĩrĩka. Nĩ Wakaĩ na Kamode ka nĩ Nyox na Jeff we cokia ũrĩa kwagĩrĩire. Ũrio tabara ya thĩrĩrĩka yumaga kuma thaa cigana, nĩ thaa 4 nginya 7 kana thaa 11 nginya thinacara. Cokia ciũria hũthũ mũno. Kĩa mbere gĩa kerĩ gĩa gatatũ reke tũgwĩtĩre mbeca tũkĩrĩkia gĩthaa gĩake *236*2#. Very good. Yes I. Kwa kiri kwa Inoro. Good morning. Ũndũire witũ reke tũcokie rũwe mũkaro. Amũkĩra ngeithi tabarĩra nĩ ũndũire witũ. Niĩ njĩtagwo Benjamin Wangari Mumbui wa Mbari ya Mbu. Gĩkũyũ oi ndiakũgeithia tondũ nĩ wanganirie ũkĩnjĩra ndigakwĩrũgie ka wĩ mwega. Ndakĩrĩ mwega kũrĩ tondũ ndiye ndo njũrie ngeithi njega. Majaribio ya microphone, we are testing the microphone, we are testing the ngeithi cia matharau kaota we ndi atia late tukwĩra ndite ngeithi kĩmwana kĩarikana mũru kĩrakũria ndi atia mbuthe ngeithi citũ ciao ũkara mbogo yaku no irũngũ makungu wa ngwĩthaga Mbari ya Thuo nyũmba akĩvinge mũigua nethaga Mbari ya Wario gĩthakuni gĩa Gaturu kũrĩa Metumi nĩkuo gwaitũ nĩnoko rĩngĩ andĩ mwĩraga namba nĩ 0720511441. Rĩu rĩ nĩ ũraheire ndeto irarihĩngĩca andũ. Ndeto icio nacio ciarĩ ciĩgiĩ twacokagia kĩũria kĩa ũthambania na ũgĩkiuga atĩ mwanake ũyũ nĩ gĩthambania na ndeheo ndekwendwo ke hĩndĩ ya igongona rĩa ũgũrani. Kaya kuo atĩa mũndũ ũyũ rĩu rĩ agĩkorwo no wa itũũra rĩ kana nĩwe mũndũ ũgirĩtie ke no kĩndũ arĩrĩ ndangĩthiĩ thingira cira wa mũirĩtu ũrĩkũ ũyũ akĩgũrwo na ndangĩthiĩ ndundu ya ũgũrani ũrĩkũ ũyũ. Rĩu nĩkĩo ewa kũraigua magaragio na marigũ mahĩhi na tũtũmba tũhĩhie na ũcũrũ wa gũkio na matoboke rũĩ na ciana ici mathiĩ. Ciana iterekagwo kaingĩ irue acha arĩa ciakinya rĩ ciaheo mũndũ mũgima magaria ithoguo nĩgetha ũithe ũthambio nĩ rũĩ tondũ no gũciara gĩciarĩte magagĩcoka mũciĩ. Rĩu ndangĩarekirwo nĩarekagwo tu akĩrathime nĩkĩo rĩu atarendwo agĩe na mata moru no rĩu Gĩkũyũ gĩtiakĩrĩ gĩkĩgu acha njohie kĩhandwo rĩ nĩ handagwo kĩnya kĩa mũhoi mwahanda kĩnya kĩa mũhoi rĩ mwahanda kĩa mũhĩrĩga kĩa nyũmba nyene kĩa rika rĩa mũthuri ũyũ na kĩa mũhĩrĩga wao nĩ harĩ kĩa nyũmba na kĩa mũhĩrĩga tondũ no mũingate andũ a mũhĩrĩga mũgĩtigwo na nyũmba nyene mũnyue mairĩte marĩa magĩtigarĩte na mũtikwenda gũkorwo nĩgetha mũtigagĩtuĩke mũtina kĩigania. Gĩa mũico gĩa gatano nĩ kĩa mũhoi. Rĩu gĩkĩa mũhoi rĩ nĩ kĩarutagwo nja nĩgetha mũhoi wothe atagie njohia hau nĩho mũtumia mwanya Kĩnyua arũgamaga nja akaiga atĩrĩrĩ na mũkĩririkana kwĩna andũ megũkũ makũmbĩ-inĩ makũmbĩ
makũmbĩ-inĩ maya mũkĩ mahe njohi mũtigakenye mũbainde nĩona gathuri kamwe ithe wau wa mũgũrwo na nĩo hĩndĩ atumia nĩ mamenyaga nĩ maine gaka nĩ harĩ kamwaga gaka itherĩire nĩ ng'ania kwanyu itũra no kũhike kairĩtu ũmũthĩ na kamenye nginya thoguo ndarĩ wa gukagu atumia niĩ mamakagia mũno inyuĩ mũtũrakua rũme na mũtiũĩ no gakona nginya gataciarĩte nĩ kamenya atĩ guka wa mũciĩ na nginya mũtiamũkorire atĩ mama ndarĩ wa ithe rĩu nĩ ũndũ wa ndeto ĩyo na matiagiagwo nĩ ũndũ ũcio rĩu nĩ ũndũ ona nĩmendete mũno gũtukania mbegũ maigati ya kĩnya kĩmwe nĩguo ni nĩ tondũ nĩ kwĩragwo wamũrũ ũkahonoka wamũrũ kau nĩ gagacokia mbeũ ya nyina gwakorwo kwarĩ mũgambo wa guka mwena wa nyina kana guka mwena wa ithe rĩu aka nĩ koneka gatagatĩ to gatitukanĩte thakame mũno rĩ nĩ gagaceithia mũciĩ wa nyina nĩguo rĩu haha nĩho waigua makũmbĩ-inĩ kwenda tũthuri tũrĩkũ twĩho nĩkĩo njohi ĩno yakoragwo ya mũhoi nĩkĩo ndangĩakĩmenirwo anyu njohi atire matagĩthũria igethe arĩa manokore wa mbũi no indo ndekũgaĩrwo no nĩ arĩa njahĩ na njũgũ nĩ ahũna ona nyama acoka anyua njohi kaĩ ndegũkĩrumana kana ngeke mwana rĩu kĩũmbani kana gĩthambania kĩagunĩkagĩra hau na nĩ gĩaciara ta itũra igima kũrĩa guothe gũkuĩtwo na atumia makamenya haha nĩ hekũmakia ng'ang'a wa Njoroge na ciana icio rĩ ciarekagwo imenyane nĩgetha ciĩtane rĩ mwarĩ wa iya nĩguo itikahikanie amenya ng'ania nĩ witũ no tũtirĩ ithe ũmwe my brother from another my daughter from another my sister from another mother from another mother nĩguo betagwo na gĩthũngũ guo twagweta rĩu nĩ mamenyanaga na to mamenyana mũthimbo nĩ ũyũ ũmwe ũcio nĩ mũthuri Tirũngũ Makungu wa Ngũgĩ nĩwe tuma nake gũkwa Inooro FM njĩtagwo Benjamin Wangari mũmbũi wa Mbarĩ ya Mbu na nĩ ndĩ kamwĩcabũ niĩ kĩrorũma nyambo kĩrotherema ũcio nĩguo ũndũire witũ ke nyama no yareka umuthi turatengerio ni mitambo ta riri wega inu wega no gwekundu ginya Njoroge ng'ang'a wa Njoroge test microphone majaribio ya mitambo 1 no guka wega na mafundi maingĩ mũno gũkũ so itakuwa mzuri nĩguo maũndũ mathiĩ nywe ũrĩa kwagĩrĩire ine Martin twacoka mwena waku yes karibu tũkĩrĩkia nawe rĩ tũmenye ũrĩa tũgũsurvive twĩ biacara-inĩ with the hard and tough economic times hena andũ maroria atĩrĩrĩ wĩra thaa ici rĩ biacara kahinda-inĩ gaka rĩ cikarĩte atĩa wa mbere biacara thaa ici ndingiuga nĩ hũthũ mũno na ti nditũ mũno no ũndũ wa mbere ingĩamba kuga it is very competitive biacara yothe ĩrathiĩ na mbere handũ hothe biacara kana nĩ mũtumba ũrendia kana nĩ tiles ũrendia ta ithuĩ kana nĩ ngari ũrendia kũndũ guothe nĩ competitive tondũ nĩ ũrakora njirani waku arendia kĩrĩa ũrendia no nginya ũkorwo na bei njega no nginya ũkorwo na kĩndũ ta customer service yaku no nginya ũkorwo igũrũ no nginya work na visibility yaku no nginya wonekane nginya nĩ customer wĩ kũnene thimũ-inĩ na maũndũ ta macio mothe no nginya wĩke ũndũ ũngĩ kwaria marĩ ayuthi kana andũ aingĩ othe rĩ matirĩ na capital ũguo nĩguo ground ihana nĩ ũrenda kwanjia wĩra nĩ ũrenda gwĩka kaũndũ kana ndũrenda kwandĩkwo no gũtirĩ na capital ũngĩkĩaga capital ũcoke ona wahingũra wĩra ũcio ũgakora wĩra ũcio nĩ very competitive ũgagĩkorwo maũndũ nĩ mathiĩ makĩritũhaga na mangĩ makĩhũthaga ũguo wageria kũmahũthia yes nĩ basics irĩkũ mũndũ abataraga akĩambĩria biacara basics wa mbere kĩndũ kĩa mbere nĩ ũkorwo na mindset very positive tondũ ona no ũkorwo na mbeca nyingĩ no ũkorwo na milioni nyingĩ cia mbeca no ũngĩkorwo mindset yaku ĩngĩkorwo nĩ negative hatirĩ handũ ũgũthiĩ ũkwanjia biacara ĩyo na nĩ ĩgũcoka thĩ na ihenya mũno number 2 wakorwo wĩ positive no nginya ũkorwo na plan yes
plan uri urenda gwika biacara uri urenda kwanjia o kiria giothe urenda kwaria oya karatathi ikarathi andika kiria giothe urenda kwendia menya kuria ukuruta customers aku menya kuria urenderia indo icio kana ni ikugurwo indu wagitware kundu ta Isiri kwendia kindu ta kita ngurwe kunio kuria leo guciria wika ndugithi Isiri kwendia ngurwe koguo no nginya wike survey yaku umenye kindu ta giki okorwo ni kiratu ndirenda kwendia ri ndirathie guciendia ku indu waithie ninge kwendia kundu kwina akara koguo no nginya wike mathabu maku utananjia biacara yaku ri no nginya wike survey umenye hari ukwanjia no nginya umenye kana customer aku married kugura indo iria uragura indu waithie kundu ta riu tiles ithuiri tugithio na marketing ri tuthia kuria nyumba cirarikirira gwakwa ito turendia end product yo ya kurikiria finishing tutingithie kuria muthingi urenjo no tuthie yes no ni ko prepare no mustire kuria tuthia wika marketing ri ni kuria nyumba irathie guthiririkira kugo factor icio ciothe no nginyo consider utanaiga wira waku nigetha ukianjiriria uguo ndugukorwo na morito maingi muno yes ni wamenya macio mothe na ni wamenya ringi for example ndirenda kwambiria biacara yes ya kwendia reke tuge iratu yes okay yes na ndina capital yakwa ringi ya milioni 1 yes alright yes riu ndina capital ya milioni 1 na ndiramenya gwenda kwambiria biacara ya kwendia iratu yes halafu undu wa mbere riu ni collocate location hari urenda kwendia iratu nigetha umenye uko urenda kuiga nduka kana uko ringi urenda kwendia online kamundu ni nyona agitwenderia online ngumuhe order riu kindu kia mbere ri ungimenya location ya hari urendagiria iratu icio ri tondu no nginya urore maundu ta flow ya customers kana customer na ingi mwena ucio indu akiga iratu korwe no we uragura kana ni andu eri atatu maragura na ringi wina stock nyingi muno undu wa keri ri onongiona location hari awona na hatiri na andu aingi ri he kindu twitaga visibility kuonekana ugitikira kuoya iratu icio kihuraga mbica ugaposti twina TikTok thiko ici twina Facebook twina YouTube twina handu hothe ugitikira guposti indo icio ciothe ku online customer nawe wi kuraihu ni egukuona ringi ni egugwitia kiratu kiu mutumire hari ari kana ni eguka hari uri nigetha athime na acoke kuoya kiratu kiu no the most important thing uria njugire ni ukorwo wina mwihoko no ukorwo wi positive nigetha ukianjia biacara yo nginya ukiariria customer waku ni aramenya uria guthie na mbere undu wa keri customer service matters a lot customer service uria urarelate na customer waku ona ithuĩ ni tutindaga tugicokera the same thing here and there the same thing customer mundu ni agaga no I think the basic thing we wira-ini wakwa iko wina nduka kana online ni good customer service tondu uria urarelate na customer ucio waku uria uramucokeria ciuria icio ni mataga muno customer ucio no we gucoka agure no we gucoka recommend kuri ongi na no we gucoka acoke ringi yeah thank you so much nirathoma kaundu kamwe riu ri hena marua gutwikaga ni mendekanaga yes mundu agataga ringi akiruta biacara ni ta mariko ukianjia biacara thirikari taru thirikari ya Nairobi heka undu ndona yeka yehere marua ma biacara for 2 years verified ni ndimwe na Nairobi no most of the challenges ni ukoraga taru ono tahingurite utarikitie kuhingura biacara yaku ri kanjo ni maingirire ni majirie gwitia ki ni majirie gwitia marua thaici oko tuge ni iratu rendia ona ndwendetie kiratu kimwe no ni majirie gwitiria marua so agikorwo marua macio ni meherio ucio ni undu mo gikorwo mwega muno number 2 ringi mundu nekiraga ka signage yo kanini kandikitwo maju tiles handu hau uguo no kirikia ugekira uguo kuhura musimaro wa mwiso kanjo me hau ona kono nginya urihire ni ukoraga he marua magitwitagio ma mwaki kana he nduka ingi cetagio nginya marua ma health no na kuria uretirio mwaki re yes mwaki ni very risky na no nginya tukorwo na indo ta icio ta ile nyamu cia kuhoria mwaki no riu kanjo ni ukoraga ni rahihinya andu muno na ringi ni hindi marajia biacara ugakorwo urabatara mbeca nyingi cia kwendia biacara na bado thirikari no iragwitia mbeca nyingi na nduri ona urajia biacara so korwo thirikari yageria ku minimize maratathi macio marihagirwo no hakorwo he hahuthu hari mundu wothe urajia biacara biacara ya tiles yes ni nyitete thinga muno kahinda-ini gaka no mbere ya tuthiete hari biacara ya tiles yes to ni njo kwambia na ciringi 10,000 yo ni rabatara muhuko korwo no nginya ukorwo wi safi yes no nginya ukorwo na muhuko murikariku kidogo hena muthikiri atuthikiriria haha yes ena ciringi 50,000 yes
na nĩ araigua no ende kwambĩria gabiacara gake handũ angĩonaga ũmatho wake ũngĩmũ advice atĩa tondũ ũkoretwo ground-inĩ wega you have 50,000 Kenya shillings gabiacara mũndũ angĩambĩrĩria na one at least kĩndũ kĩrarĩ o gwake wa mbere no njage kũgwĩta nĩ biacara ĩrĩkũ mũndũ angĩenda kwanjia tondũ no nginya wĩna ngiri cio ciringi ngiri 50 no nginya ũkorwo ũkĩmenya kĩrĩa ũrenda gwĩka tondũ ta biacara ya tiles kwaria marĩ no irege That no irege that no irege kwanjia wĩra no ngiri 50 nĩ mbeca nyingĩ mũno anyway ngiri 50 nĩ mbeca nyingĩ mũno na no cikwanjĩrie wĩra ũngĩtũra na no cikwanjĩrie wĩra ũngĩkũhe maica mega na wandĩke andũ angĩ aingĩ wĩra kĩndũ kĩrĩa ingiuga wĩna ngiri cio 50 wa mbere nĩ kaũndũ ngugĩte hau mbere no nginya ũkorwo na plan ndũkanjie wĩra o wothe na ndũgakobie arataku tondũ kũrĩ andũ monaga mbeca nini makauga ng'ania wakarĩndĩ nĩ endagia iratũ amakamode kana wakarwendia na salon nake nĩ rutaga ũgathiĩ gwĩka atĩa kwanjĩrĩria wĩra tondũ mwenzako nĩ ũrona yake nĩ rathiĩ na mbere ndũkanekio ũguo kĩu nĩ kĩndũ kĩgĩgũcokia thĩ no unless nĩ wĩkĩte survey yaku wega biũ ũgathiĩ ũkona location ũguo ngugĩte ũkarora ũkona no kũrute wĩra ũgeka budgeting nĩ tondũ rĩngĩ no wĩke no wanjie wĩra ũtekĩte budgeting ukandika kindu giothe gĩkĩ cost fulani nyumba nĩ ũrabatara kũrĩha no koti yaku nĩ ũrabatara kũgũra indo iria ũrendia nĩ ũrabatara rĩngĩ kũrĩha marũa ma kanjũ indo icio ciothe no nginya ũciĩkĩre mathabu angĩkorwo nĩ ũrona ngiri cio 50 kana ona ngiri 5 nĩ njugaga ona ngiri 5 mũndũ no anjie wĩra nĩ tondũ matumbĩ no ũkĩendia na ciringi ngiri 5 ũrabatara ngiri 5 kana less na nĩ ũkwenda na ikũrehere mangĩ koguo kĩrĩa ũrabatara wĩna mbeca icio rĩ no gũkorwo na plan njega no gũkorwo wĩke budget yaku no gũkorwo na mwĩhoko ndũkĩendio kiugaga hihi nĩ gegũtorania hihi nĩ gegũtorania na wanjĩtie na maũndũ macio mothe ngwĩciria maũndũ maya mothe rĩ manjagia mũtwe in the mind wajia in the mind go actualize ti haritũ mũno no ndũkariganĩrwo nĩ plan ndũkariganĩrwo nĩ gwetha okorwo nĩ ta location kana maũndũ ta macio thĩ na nĩmo megũteithia gũkorwo ũgĩthiĩ na mbere na Ngai na Ngai niĩ nguga kwamba ugete tũ waina 50 wambe ũrute gĩcunjĩ atĩ gĩa 10 ũhoro wa gĩcunjĩ ndiũĩ mũno ndikwaria ũhoro wa gĩcunjĩ gĩa 10 ndikwenda gũte mũthikĩrĩria hau ha gĩcunjĩ gĩa 10 hau ndikwenda ũhoro waho hau nĩtũkũ advice nĩ arimũ aitũ nĩrageithio nĩ andũ aingĩ no mũtambo-inĩ nĩ maraget inspired biacara rĩu tũthiĩ kwa building tondũ nĩkuo rĩ thaa ici nĩ tuonete andũ makĩendia mahiga andũ makĩendia thimiti andũ makĩendia tiles andũ makĩendia indo icio ciothe cikoragwo ikĩhũthĩka thĩinĩ wa mĩako biacara icio ihana atĩa number 1 nĩ ndingĩ discard ũhoro wa mĩako rĩ thaa ici harĩa tũrĩ nĩ kĩndũ nĩ biacara ci igũrũ mũno na ũngĩkorwo mũndũ wothe no ahote kũingĩra hau rĩ ndingĩmĩra ndakaingĩre number 1 thirikari nĩ ĩteithĩtie hanini tondũ kwĩna ũhoro ũyũ wa affordable housing rĩu ũgakora kwĩna demand na market ĩkuo tondũ mũndũ ũrĩa endagĩria mahiga andũ arĩa maraka tu rĩngĩ ũrakoraga andũ aingĩ marendagĩria mahiga andũ arĩa maraka individuals kana rentals few here in there rĩu thaa ici twĩna buildings irarehwo igũrũ nĩ thirikari iria rĩu cirabatara andũ aingĩ a gũ-supply iria okorwo nĩ kũndũ ta kwa mahiga kũrabatara andũ aingĩ rĩu manjie gũ-supply tondũ andũ ũrĩa makaga mbere ĩyo no marathiĩ na mbere na gwaka githĩ tiguo na rĩu nĩ kuongererwo building ingĩ ndaihu na nene ta irio iria tũrendia rĩ ũrĩa twendagia tene thirikari ĩtananjia rĩ no tũrendia na thaa ici ũgakora kũrĩ ona ta irio ingĩ tũrabatara cia affordable housing koguo mwena-inĩ wa mĩako rĩ mwena wa mĩako andũ arĩa me mĩako-inĩ matirathiĩ ũru mũno ti kũru mũno ta rĩu gitũ customer nĩ maraingĩranga na tũgaikena nginya January no customer no maroka na tũkauga nĩ wega mũno by the way to no Ngai gũgĩtũhe customer acio kana atĩa koguo mwena wa mĩako rĩ ũngĩkorwo ta rĩu ũngĩkorwo ndũrĩ na any skill nĩ njĩraga andũ ta rĩu ona gũtuĩka bundi thikũ ici rĩ nĩ wĩra ũrarĩha mũno kamũndũ anatuĩka bundi ndiũ marĩhagwo atĩa hĩndĩ yanyu ithuĩ twarĩhagwo 1200 thaa ici nĩ kinyĩte ngiri na 700 gũtuĩka bundi ndĩka nĩ ũgũcoka ngĩmĩra tene no ũgere handũ koguo ũndũ ta ũcio rĩ na nĩ ũrakora mabundi thaa ici mena demand mabundi thaa ici ta rĩu ona ithuĩ tũgĩkĩra tairo rĩ nĩ ũkora rĩngĩ nĩtũrastruggle ta rĩu thaa ici twĩna site cigana ũna iria irathiĩ na mbere na rĩngĩ customer nĩ ekũnjĩra hena kaũndũ karathiĩ na mbere na kamũira nyonete bundi ũmwe wa gwĩkĩra tiles ndĩrahũra thimũ ta 8
kamwira nyonete fundi umwe wa gutuma site iyo ya customer athi aturute wira fulani wakora ni urahura thimu nyingi muno koguo giko wi mucie by the way na nduri na wira na ni urona no urute wira tocio training iteka around 4 months wetikire utuike mundu wa moko no nginya train nikio tugatari ithio turuta wira na mafundi very professional tutingitumira customer itu fundi utaramenya gwikira tairo agekere uru ito tutirenda kuruta wira uru koguo ungikona urabatara gutuika kindu ta fundi no iro rihagwo 7,700 urabatara training ya kindu mieri ino guo iyo no nginya ugithie site ndo tutigutwara kirathi uguthie site ni ground no nginya etikira gwikua gathimiti ka gukua tairo gucikira mai-ini kana maundu ta macio within 4 months ni tuikire fundi mwagiriru professional ugitumwo site-ini ya customer yothe no rute wira so wira-ini wa miako kwina mawira wega hena andu jwe maranegena nyundu wa wagi wa wira mundu ugadirokira rucini rie na gwakoroka na wauga no skills irabatarikana haha no skills ti maratathire kiratathi atiri iratathi ria mundu irabatarana bata ni wirutire no gie na wetereri tondu riu kuri andu mona mieri na time ithiru kana mundu ndaenda kunoga arenda gukatuikite fundi direct no to ria riu haha ndungiuka journalist ndagiuka augite ni guthoma mohoro nona no nginya thia adago ga training kaning ugo ayuthi kana mundu tari na wira ungitikira kugia na patience kwina mawira maingi muno na no ajie gutrainira na mucie kuri ori wa train guku menene ya Nairobi gwicirie na mawira maingi gukira mena ya gicagi koguo ungigia na ga training kau no tari gwikira tairori no ugo ndakwira meri iyo na ni ukorwo kimenya gwikira tairori we sawa fiu tari no na riu ndigũbatara kuhura thimu mugwanja ni urona fundi fundi mwega riu ndikuhuragira direct agikonto waine yes tondu ndoka ndaro mara ndamenya kuruta na wamenya yes ni challenges ire kumwe nacio thiini wa biacara kahinda-ini gaka challenges ni nyingi oguo gukwirite number 1 ni competition yeah. But competition is healthy. It is healthy but it is also challenging kwa sababu ni ugukora ringi okone jirani waku ri he mathabu atarenda gwika we ureka riu ugakora hena handu arakuhinyiriria hanini teta guthukia wira agathukia wira ni twendete competition iyo wega muno hena maundu ta ugakora maundu macio ma maratathi ma thirikari kana ki akora thirikari ni rathie kiongagira tu maundu tungi uguo charges igathie kiongagirira uguo kana mukiruga mwaka ugakora oko ni ta nyamo ya guthima mwaki uria etagwa fire extinguisher uria mwagatagira ti gwikoragwo challenges ni nyingi niwe customers kindu kingi gi challengeaga gitumaga andu arute ingi a wira kana aria mena biacara mathie thi ni ngoretwo gicokera maundu maingi ni ta kindu ta credit gwi customer mathire ne dagia kadaka kanyumba na manama gombera tairo gombera tairo tairo no akiaga kuriha mundu ni aroka haria akwira Martin turi arata ndukinengere tairo ukakimone tairo cia 200 akia kuriho gucoka uthie ku na iritagwo sikuruta ni cia thuka cia kuruta riu ni cio guo ndugithio ucirute wathie riu kuruta nona ni kuhaku gathukia anyway challenges ni nyingi iria ciho na imwe cia cio ni ta icio ndaguo horo wa kuheana credit cio ndungi advice muno na ringi wakora wina rutia wira challenging bado ringi wakora mundu ndari na no tari timu itu ikoragwo isa muno no ndanaruta handu wina colleagues matari willing kuruta wira 100% no anyita iyo no challenge hari omo mwene biacara he mundu ndona akinegena ndona ndama akiuga andu marandikwo wira ni wahoya wira no kwenda gukinya thaa 5 handu ha thaa 2 wakinya thaa ici thaa 5 ri wina mahangova maku ndu wa kuri oraire so ndwe na nginya mayo kana hinya wa kuruta wira ucio icio no challenges ni across it is across na riu urakora riu ri mundu tocio ri ni orona ringi to wamwira acenjie ri ndarenda no wamwira ni ukimuhe karibu kana ya beinuke ri na arakara ndarenda ndakwenda kuruta wira ndakwenda guvutwo nona riu akora icio no challenges no gitororete maundu ta macio ri ni ukoraga ni undu ungiucokia thutha muno ungikorwo andu tacio go rakora maracererwo nginya wira-ini ri no ukoragwo mena bad customer service na icio no challenges ungiaga gukorwo wiki nacio at the end of the day ni go challenge mwisho no ga ni ga challenge handu family members wira-ini gikuzo uguo kibro riu acio ri ni wega by the way kumahe wira no riu kumenyerana ni kukuru mungimenyerana wira no guthuka no tukwa kumenyerana ati aikorwo wi bro ya miai
iko guo kamwira mundu cingirite wira ri make sure no amwira haha tu ukawira haha ti horo wa brother ti horo wa sister wahitia wacererwo ni ugucoka mucii ni ugucoka mucii kame mujukirithi nasara wacererwo ndaika ithano ucoke mucii uragicererwo niki ni tariu juga atiro na njira andu akwa maticeragirwo meca muno by the way tariu ukiuma wira ona rucini ugikona ko ukire 10 ri hena mundu uma mbere yaku how did they manage manage atia gukira na moka mbere yaku makinya wira kuria marathi because there is someone always in front of you a manage atia ito rigi to kiuga ni jamu no he mundu uri ugikirire jamu iku e mbere yaku rucio ndumekirire jamu niguo macererwo nima kana atia ario hindi atia gakwi jamu atia rucio korwo mbere ni ureka atia ni uramekirira jamu not every time koguo aruti a wira aya cousins brothers and sisters ni no advocate maheo wira no agikorwo mutiri na gitio aiko mutiri na agreement mukaiguana ati wira uyu uri rutagwo guo aiko hindi ciothe akiruta kawira kauga ni my sister ni my brother ni my cousin aiko kwaja mundu ucio negwa gugu nake araruti a wira uguo ucio murute tha ici ucio ri mira inoke tene ni tene no hena andu maugaga ati wandika mundu wanyu no murihitania muico niguo guthiaga no mwisho niguo guthiaga no uguo ndauga mungikorwo na agreement mungiruta wira professionally kiugo kiu cousin kiugo kiu brother kieherio wira-ini biu ona meciria-ini manyu gutuike inyuĩ no wira muraruta ni he gukorwo we kahinda karitu kana ona hangikinya kahinda ni akauma na njira njega no kumenyerana kugaga wira uyu no wa my brother wira uyu no wa my sister wira uyu anga no wau kiugo kiu nikio githukagia wira kana wakora mundu ni aracererwo ndarorio mundu ni arekodu muru ndarorio tondu nyira avoid muhitanie kana ugo kwanyu mucii matigacemania agucuke kwanyu mucii ni ngwira baba ni andu ona gwakwa andu manaruta na matharau na ni mundu tuwaine biu ni mundu tuwaine biu ginya mucii njiguaga stranger no arute wira wega ukira mundu wanyu in fact yaga niguo in fact yaga niguo stranger no arute wira muno na ndirauga mundu wanyu ndekuruta wira no arute no ngiokorwo no one stranger ri agikono ginya uhe mundu ucio wanyu wira ri no urore kana kumuonera hajirani aikono ginya ko arute wira ri no murorere hajirani tondu hajirani no akorwe mo serious gukira hau haku bro aiko kwa jirani kwila wira ri murikomedi ku bro nikira kumenya muno yedi ikira menira ni murare hanita iguru na mama ikira mathabu maingi rikire ito ni arakoigua muthikire kenda kuria Martin na kiuria o giothe uthii kuria kwa 22989 Martin akoragwo biacara-ini na ni moyuthi Martin na miaka igana na miaka minini muno na miaka igana ndikinyitie 35 wega iwe ni moyuthi na igirite thiini wa biacara wega so tukiaria nake turaria na mundu turamenya thiini wa biacara gatagati ni undu wa we moyuthi uratuthikiriria wakarende hebu niulizie kama huwa wanafunzana kuweka tiles ningependa anifunze watu wengine would like to find huyo fundi awafundishe tiling wanapatikana aje na nejonye gucokia kiuria kiu biacara ya tiles ri tiles ciumaga ku tiles ri undu mwe ni ona njira customer akwa ri me very lucky tondu Martin uyu haha uraria ri thaici ni kwendia redia tiles na ana cithondeka locally Kenya number 1 ikoragwo na kambuni ya guthondeka tiles no ni skiuma kundu guothe gwiciuma China gwiciuma India gwiciumaga Egypt na mabũrũri mangĩ maingĩ no riu tugakorwo na munyaka haha Kenya tile ni ithondekagwo quality ni koragwo isawa quality isa no gikigwa hena tile ngirauma njari of course hena gitumi kiria giratuma irutwo nja tondu he tile twitaga ta for example porcelain wakora ringi ira irauma nja cina varieties kana wakora cina quality iguru hanini no na Kenya ina tile njega muno tile kiria ikaga ri tile ithondekagwo na muthaga na tiri no ni tiri special rioba no na tiri wa rioba riu he chemicals cio ndegereragwo ciongagirirwo kuu
thĩinĩ kĩrĩa-inĩ igatukanio igacokia igakũmbwo no rĩu ruga cabaci yaku rĩngĩ nĩ wĩkĩrĩte ka blue band ĩna mũtu ĩna tũindo ta tũu ũguo igekĩrwo shape ĩrĩa ũrenda nĩkĩo ũkoraga kwĩna tiles shape tofauti for example kwĩna 60 by 60 40 by 40 60 by 120 na he iria ikoragwo ihana karũbaũ ũguo he tairo ngĩciria nĩ rũbaũ no ti rũbaũ nĩ tile rĩu yarĩkia gũtukanio ũguo rĩ ĩtwaragwo mwaki-inĩ mũhiũ mũno ta ũrĩa njiguaga ũkoragwo ndiĩ kana nĩ gũkoragwo kũu kwa ngoma mwaki mũingĩ mũno kana karioko ĩgaikio mwaki-inĩ mũingĩ mũno na mwaki ũcio ũkahota kũmĩũmithia yauma hau mwaki-inĩ nĩ thiaga ĩkĩhoraga ĩkĩhũragwo rangi ũrĩa mbica iria tũhũragwo sprintagwo ĩgĩprintagwo ũguo nĩguo ihũa rĩu rĩa mbica riumagĩra na ĩgĩcoka kuma harĩa mũico-inĩ rĩ ũrugarĩ ũcio nĩ ũthirire ĩgũcoka ĩkĩrwo katoni nĩgetha rĩu ĩtũkinyĩre nduka-inĩ twanjie gũciendia mũndũ amenyaga atĩa tile ĩrĩa njega number 1 ona ĩtanauma factory nĩ ĩkoragwo ĩkĩrĩtwo grade 1 grade 2 grade 3 koguo customer aingĩ haha no nyende kũmera nduka nyingĩ nĩ ciendagia na ndĩramathũkĩria rĩtwa kana kĩ nĩ ũkoraga mena grade 1 2 na 3 na he bata ũkĩingĩra nduka ĩyo ya tiles kĩrĩa ũrenda kũgũra ikono wĩna ũhoti wa kũgũra grade 1 grade 2 kana 3 specify ũtanauma hau tondũ nĩ njũĩ kũrĩ nduka ũingĩraga kũgũra grade 1 ũgakora yarehwo grade 2 no rĩu wega ta ithuĩ harĩa Maju Tiles we only sell grade 1 peke yake tũtistokaga grade 2 na nĩ ũndũ wa kũiga professionalism tondũ kĩrĩa tũrenderia customer tũrenda tairo ĩyo thi yume ũru tondũ nĩ ũkoraga grade 2 na 3 rĩ cina tũmahĩtia tũnini no rĩu tairo ĩtanauma harĩa ĩtanauma kũrĩa factory rĩ wega factory nĩ makoragwo me honest nĩ marĩmbũraga makandĩka grade 1 grade 2 na grade 3 koguo mũgũri ũgĩthiĩ kũgũra nduka-inĩ yothe nĩ ũbatiĩ kuga urenda grade 1 2 kana 3 kuringana na uhoti waku wa kugura tondu o uria irathi igwite noguo thogora nginya naguo raikuruka o uria grade irathi igwite githiagu irathuka riu grade 1 ikoragwo i best ni ngumimenya na kumirora riu ndakira o ngimirora uguo ri ni ndiaga kamahithia kanini riu ni grade tariu grade 2 ri tumahithia tayo ni tonini muno wathi he grade 3 ri ngikuongerera gauge kana kanyihia kana kanyihia wathi he grade 3 ri ugakorona ni unikite kona imwe kana ugakora tara kana ugakora kara ni tofauti no grade 1 ri grade 1 ikoragwo i perfect ona kindu giothe uria fatie kurutwo kona cie sawa iraingirana na wega na kara ni cingiranite koguo ni gikorwo ndiri katoni-ini no uhote kumiga hau uguo no uhote kuona ni grade 1 kana 2 tutirikitie nawe thaita nirikitie kwihanda makarende ambia Martin abarikiwe sana tamurie kana no andike mundu akinyire form 3 nilikuwa kwa NYS na nikasoma ufundi niko na barua but nimesikia lazima mtu aanze huko chini tokani na yuthia cio maratuthikiria ingi muno twarikia mohoro ma thaa thita tuke nawe ndagika ta 10 in the meantime no tuhe namba yaku namba itu ya thimo ni 0716759564 na tukoragwo haria Mombasa Road Ribra House direct opposite Samia Business Park no gituhurira o ndaiko yothe ni tukuoya thimu yana nituguteithia asante yes andu maume broko no nginya andu maume nona haria kambi reke tume hau turute wira siko sawa waheana ihenya namba ya thimu reke ndimiheane iko ni rabatara gwaka by the way twendagia indo ta tiles tukendia cioro tukendia accessories cio cia bathroom cia kitchen sinks indo icio ta gypsum marble top indo icio ciothe twinacio no ngibatara gutuona kana guka haria turi twi haria Mombasa Road Ribra House direct opposite Samia Business Park na namba ya thimu ni 0716759564 na ahura thimu yo kahindo gothe ni kunyitwo na bado noyo i WhatsApp namba na utukutone na namba yo asante muthikeria thaa thita nireketie kwihanda tukwamba kuingira metha-ini twa mohoro tamukire maya ma thaa thita kiuria o giothe ungienda kuria Martin haha nigwa guteithiririe 22989 no ni thaa thita nireketie kurugana ndagika imo inoro mogene motare
mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Twi haha niguo tukumenyithia uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi, tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro mĩaraho. Tha thita cia mĩaraho ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo. Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ nĩ ĩrutĩte mũkana kũrĩ thibitarĩ cia andũ kĩũmbe oro ũndũ ũmwe na cia mĩceni ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩongerera marĩhi kũrĩ arwaru arĩa marahũthĩra kandi ya SHA. Mwandĩki mũkarũ ministry ya ũgima wa mwĩrĩ Mary Muthoni Mũriũki arutĩte mũkana wa gũtacũkia makinya mahiũ ma kĩwatho kũrĩ ene thibitarĩ icio. Oigĩte ica ikuhĩ nĩ mekwambĩka mũngũrũrio mathibitarĩ-inĩ macio nĩguo gũtigĩrĩra nĩ mararũmĩrĩra mawatho ma ministry. Atarĩirie bata wa kandi ya SHA nĩ kũnyihĩria arwaru ngarama ya ũrigiti endeti kũguna ene mathibitari na njĩra ya gũthondeka mbeca. Services ta ya vaccination agirwe nĩ gũkorwo ĩ free, mathiaga magetuega na rĩmwe, magetua kĩbao, magetua 50. Thibitarĩ icu nĩ itige gwĩtia atumia tondũ rĩu twana tũrĩa tũnini nĩ tũracoka na thutha tondũ atumia mũndũ atura 100 nĩ karekara mũciĩ akarega gũtwara mwana wake thibitarĩ ekwe vaccination iria ciagĩrĩrĩkĩte. Na ngacoka ngauga it is the high time ene mathibitarĩ magĩrĩrwe nĩ gũkorwa makĩdisplay kana maka display maũndũ arĩa marakorwa makĩthondeka andũ thibitarĩ-inĩ ciao. Nĩ njigĩtwe arwaru maingĩ makiuga atĩ nĩ mathire thibitarĩ na no thibitarĩ ĩtiana declare atĩ matena services imwe. Ũgakoraga matena services cia lab no mareandĩkithia ta kamena services cionde, magoca mbeca cia mũndũ ũcio na magacoka makarĩbia SHA na makarĩbwa nĩ SHA. Koguo nĩ tũrenda thibitarĩ ikoragwa ikidisplay nĩ kaũndũ karĩkũ ũrathondeka andũ nako kana nĩ ndũĩ nĩ services irĩkũ onacio thĩinĩ wa thibitarĩ ĩyo yaku. Nĩ andũ nĩ matige kwĩra arwaru, andũ nĩ matige kwĩra mũrwaru, ũrayĩra mũrwaru nĩkĩ? Tondũ rĩrĩa wamũrĩbia na services iyo ĩtiagĩrĩirwo nĩ gũkorwa ya kũrĩbia. Mũingĩ ũrenda thirikari ĩhũthĩre macibũ na nini yao gũtabania mũngũrũrio wa gwethana na arutwo arĩa matarĩ maraingĩra ngirĩndi ya 10 kũrĩa kaunti-inĩ ya Uasin Gishu. Arutwo aingĩ matarĩ maraingĩra mathukuru-inĩ, aciari ao makiuga matarĩ na ũhoti wa kũrĩha bithi iria marĩtio ndukũ ĩmwe thutha wa minista wa ũgitĩri Murkomen Kipchumba gwatha maabitha wathani matigĩrĩre ciana ciothe nĩ ciaingĩra mathukuru-inĩ ma senior school. Salome Murugi arĩ na ũhoro ũyũ makĩria. Ndĩra hoya ũteithio wa kĩmwana gĩakwa arakoirwo eka kĩrĩa mwaka ũcio ũrahĩtũkire wa 2025 kĩgeranio kĩa KJSEA mwaka ũyũ nĩgwagĩrĩire gũkorwo akĩthiĩ kĩrĩa grade 10. Nĩndĩrahoya ũteithio kwĩ mũndũ wothe wĩna ũhoti. Kũringana na Mĩrĩ wa Njirũ ũrĩa nĩ nyina wa John Ndung'u arauga atĩ ona thengia ya mwana wake kũnyita point 54 kĩgeranio kĩa grade ya 9 mwaka ũcio ũrathirire ndarĩ na ũhoti wa kũmũtwara thukuru kumana na kũritũha kwa mũtũrĩre, akiuga atĩ ndarutaga wĩra na atĩ arĩ na mwana ũngĩ mũrwaru ũrĩa akoretwo agĩtangĩkĩra na ũguo ndangĩhota kuona makĩria ya ciringi 40,000 iria irendekana nĩguo mwana ũcio anjĩrĩrie cukuru. Tondũ hakwa niĩ mwene kĩmũhuko ndirĩ na mbia, nĩetetwo thukuru ya Samoei Boys Secondary School kũu nĩ kwetetwo, no ndirĩ na ũhoti tondũ ndĩna mwana ũngĩ mwonju ũrĩa no nginya ngorwo ngĩmũrũmbũiya maũndũ-inĩ make mothe, yani wonje wake ndagĩire gũtigwagĩre gũkorwo akĩrũmbũiyo mahinda mothe. Koguo mũndũ wothe ũngĩkorwo ena ũhoti kĩrĩa gĩothe angĩkorwo enakĩo anjikĩrĩrie nĩngũkorwo ngenete mũno na nĩagũkorwo andeithĩtie handũ hanene makĩria. Mwena-inĩ wake nake Ndung'u nĩ aretigĩra atĩ kĩroto gĩake gĩa gũtuĩka ndagĩtarĩ kĩahota kwaga kũhinga na ũguo agathiĩ na mbere kũria andũ a wendi mwega kwĩyumĩria na kũmũteithĩrĩria nĩguo ahote gũthiĩ na mbere na mathomo make. Nilifanya mtihani ya grade 9 na nilipata 54 marks na nimeitwa shule mzuri, lakini sina school fees na mzazi ana kazi yoyote na niko na dada mgonjwa mwenye anashughulikiwa. Sasa naomba mtu kama anaweza nisaidia na msaada yoyote, kutoka imenisaidia pakubwa ndio nikiweza pata nikisoma kwa bidii nitakuwa daktari. Kuma kaunti ya Uasin Gishu njĩtagwo Salome Murugi. Thita hirai tukia ndagĩka 7 na nĩ ũndũ wa mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ na njĩra gwĩthirana wega rĩu nĩ tũgomane wona ciahanda thaa 7 mĩaraho ĩno. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge.
Inoro miaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Moko me wĩra-inĩ matũme thĩinĩ wa thĩrĩrĩka. Amire yari kwa kĩũria atĩrĩrĩ no cio ũtarĩ hakiri na ithuĩ tũkiuga atĩrĩrĩ nĩ baba. Handũ ngĩrica nĩ mwago na wĩra. Kũrĩa Tom Sererero ngai andũ a nduka nĩ mamenya nĩ ũrenda gũkoma rĩu hokaga mũndũ mwendia ageciria nĩ gĩtĩo wĩna kĩo ũkamwĩra atĩrĩrĩ amba wenderio ithithi gakenga tondũ Kamonde wĩ mũirũ ithuĩ na Kamonde athe kahana njahĩ. Mserere wa Karede wa Deithi Simon Kamonde, of course with a bonus ya Jonato Gikonyore. Wa Karede araithaga nginya mahoya. Tigane kwĩihũria niĩ ingĩathirire tene thahabu yagerio na mwaki yokagĩrĩra mbei. Njĩtagwo Ben Gĩthae na ndĩrathikĩrĩria wa Karede wa Deithi o hamwe na Kamonde tũgĩthĩrĩrĩka thĩinĩ wa Inoro FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Thĩrĩrĩka nĩ wĩra o tũgĩthĩrĩrĩkaga. Matatu-inĩ no mthiriri, thoko-inĩ no mthiriri, jeshi ya nduthi no mthiriri, o harĩa hothe wathiĩ no mwago wa thĩrĩrĩka. Wa Karede wa Deithi na Simon Kamonde tũgĩthĩrĩrĩka. Usiachamba Junior, wacha ilie baba. Marũa maya makinyĩre ndari yakwa ĩmathomio kũrĩa ngĩkorwo rĩ iwe maiganĩire ĩmathomio kũrĩa ngĩkorwo rĩ iwe maiganĩire baby nĩngwendete kĩheo gĩakwa kĩa goro ihoĩ thaka marĩa rũci ngwendete gĩa biũ ihoĩ thaka marĩa rũci Jasper Gashunga Simba wa Roysambu okay. Ingora ngoro yaku mathĩna maku ndari wonje waku na kĩeha gĩaku gĩothe reke niĩ ngwehererie wonje waku na kĩeha gĩaku gĩothe reke niĩ ngwehererie baby nĩngwendete kĩheo gĩakwa kĩa goro ihoĩ thaka marĩa rũci ngwendete gĩa biũ ihoĩ thaka marĩa rũci ngwendete gĩa biũ. Maina watu bros Urio gacoco kĩgumo Geithagaria MC Hype Mash mũno Number 1 in USA. Ngĩandĩka marũa maya ngoro yakwa na meciria citiuma thĩno na matũ ikarĩte ciuma thĩngĩ citiuma thĩno na matũ ikarĩte mathenge baby nĩngwendete kĩheo gĩakwa kĩa goro ihoĩ thaka marĩa rũci ngwendete gĩa biũ ihoĩ thaka marĩa rũci ngwendete gĩa biũ. Nawe rĩrĩa baby ndĩrahanga no nyende ũmenye ndikoragwo na thayũ
koragwo na gatithio no nyende menye ndikoragwo na thayo koragwo na gatithio bebi nĩ kwendete kĩheo gĩakwa kĩa ngoro ihoĩ thaka marĩa rũci kwendete gĩa biũ ihoĩ thaka marĩa rũci kwendete gĩa biũ Helen wa Tripoti Geithageria Maina kei butcher muno Maroroire Okay Nakohe ngoro yakwa Nakohe mwĩrĩ wakwa Nakohe indo ciothe ciakwa ndari Wĩigue mawĩiganĩire Nakohe indo ciothe ciakwa ndari Wĩigue mawĩiganĩire Baby nĩ kwendete kĩheo gĩakwa kĩa ngoro Ihoĩ thaka marĩa rũci kwendete gĩa biũ Ihoĩ thaka marĩa rũci andå a itåra rä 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 a Muslim Karai nĩo maratambũrire mahĩndĩ maya gũkorwo wacha ilie baba wa mti ũrĩa USA igwe mũrigo ana cotton sanitary pads menderie biũ ma Rambo Kanambo mũgũri mũnene wa cuma kũrĩa Kĩguarũ rũrũ nĩruo latest na brand new rwa Shoba Junior watailia baba Samora rwetagwo marũa ma wendo brand new latest kuma kũrĩ Shoba Junior no ngĩthiĩ YouTube nĩ ũkũruona brand new latest marũa ma wendo taigua ciugo haha yes othe we kuma Kirinyaga County gaka nĩ kanyu gwĩciarĩra ũcio Chomba Junior ndoyo Chomba Junior wacha ilie baba igwa Chomba Junior Natũma marũa maya makinyĩre ndari yakwa ĩmathomio kũrĩa ngĩkorwo rĩ igue maiganĩire ĩmathomio kũrĩa ngĩkorwo rĩ igue maiganĩire baby nĩ kwendete kĩheo gĩakwa kĩa ngoro ihoĩ thaka marĩa rũci kwendete gĩa biũ ihoĩ thaka marĩa rũci kwendete gĩa biũ rwĩtagwo marũa ma wendo rũrũ rũinĩtwo nĩ Chomba Junior uga nĩ othe wĩ Kirinyaga County kanyu gwĩciarĩra and latest nĩ brand new ũngĩthiĩ YouTube nĩ ũkũruona marũa ma wendo hingũra ngoro yaku hingũra mathĩna maku ndari wonje waku na kĩeha gĩaku gĩothe reke niĩ ngwehererie wonje waku na kĩeha gĩaku gĩothe reke niĩ ngwehererie baby nĩ kwendete kĩheo gĩakwa kĩa ngoro ihoĩ thaka marĩa rũci kwendete gĩa biũ ihoĩ thaka marĩa rũci kwendete gĩa biũ thaa thita mũthikĩrĩria ihandĩte wega na ndagĩka 16 mũciĩ ũtugino ta Inooro FM. Good afternoon. MC Hype Mash muno. Yes. Shoba Junior mtambo-inĩ anasema wachairie baba. Wachairie baba. Hii ni tamu. Ni noma. Makiuga arũme agĩkũyũ matikĩrĩ wendo. Asa Shoba Junior no mũrorete ũguo rĩ. Mũhiũrĩri ũcio ekaga atĩ naguo rĩ. You can tell it's quite romantic. Igua wakarĩte. Umamenyaga na mawe. Umamenya nginya na mĩkĩre ya maũndũ. Ũreke mũndũ ũyũ ona gĩkĩ nĩ kĩgũta. Taheana kwerete cia Chomba Junior. Ona hana atĩa? Ekoruruma. Nĩkĩ gĩtũmaga hiki mũgio nĩ tũmaũndũ tũnini ũguo? Tũrĩkũ? Bĩci, kũruruma, nderu, kũraiha. Nĩkĩ kĩmũkenagia?
nĩ mũkenagio nĩ tũmaũndũ tũtũ. Hau niĩ nĩngenagio nĩ mbeca. Mbeca nĩ inyuothe. Ti peti. Ndũngĩmeta peti. Nĩ tũmaũndũ. Ta rĩu werĩ. Ũngĩrora mũhiki ũguo rĩ. He mũhiki ũngĩhĩtũka na ndũigue ũndũ. No he mũhiki ũngĩhĩtũka ũigue he. Hena kĩrĩa wendete. Wona. Rĩu he mũndũ ũcemanagia na mũhiki mwerũ ũyũ. Mwerũ ũguo agathira hinya. Akorwo nĩ hinya. He mũhiki kana he mũndũ ũcemanagia na mũhiki mũirũ akaigua yes. He mũndũ ũcemanagia na mũhiki mũceke akaigua yes. Nĩ piũ. He mũndũ ũcemanagia na mũhiki mũtungu akaigua nĩho thĩ. So o mũndũ rĩ na preferences ciake rĩ he harĩa ikoragwo igĩka atĩa ikĩmũcikĩra. Na tondũ ndagũtaria macio mothe we wĩ mwena ũrĩkũ? Niĩ rĩ nda kĩndũ kĩrahuia. Niĩ honokio. Number 1 in USA. Atenya nda kĩndũ kĩrahuia. Asa niĩ ndĩ wa kanitha na ndirĩ maneno. Niĩ hakari ndirĩ maneno maingĩ. Ndĩ wa mũndũ mũtumia ũmwe. Akũrathĩrwo. Tena ng'ang'a Njoroge rĩ. Ithuĩ kĩrĩa gĩtũgiaga nĩ TV ĩhorerio harĩa ĩbatiĩ kũhorerio. Na burinji. Na burinji gũtũhorerio ũta. Ate gũthiĩ ũkahorania TV nĩ kuonaga. Na ũrĩa mwendaga. Ithuĩ twendaga maũndũ mena mũtaratara mwega. Ng'ang'a atwĩrire TV yagĩrĩirwo nĩ kũhorio ũkahihinya remote. Na ndũkanatige burinji oni. Yes. Wenda mũhĩtanie. Ũkarigwo nĩ yake. Ng'ang'a no agie andũ. Ithuĩ twendaga twendaga maũndũ mena mũbango. Rĩu ũgĩũka ũnjĩre atĩ TV nĩ ĩhĩire. Nĩ kĩndũ kĩra. Bora inapumua. Ithuĩ tũrĩ andũ mũtaratara ũcio. Chomba Junior nĩ ina rwĩmbo. A very beautiful song. Gĩthaa gĩkĩ mũthikĩrĩria tũingĩra raici thaa thita ĩhandĩte wega na ndagĩka 19 nĩ gĩthaa kĩa mbeca. Nĩ gĩthaa gĩa kuma kũrĩa gwa Changamkia Krisi. Tũrenda andũ erĩ ciringi 10,000. We nĩ ũrikĩte mwena ũcio no ũkorwo ũrĩ ũmwe wa arĩa magũthiĩ na mbeca ici. Tũtigĩtie ndagĩka ta 30 ũguo. Yes. Ikĩhanda thaa thita ndagĩka 50 tũkũringa draw na tũringa draw mbeca ciaku igũka thimũ-inĩ yaku hau. Yes. Coka tũkũhũrĩre thimũ warie na mamirioni ma Kenya. Tũramba kwaria. Maigue nĩ wona kanyamũ. Ĩno tũkwamba kwaria. Wona gakuya tũtirakũni. Thimũ yaku. Tũkwana na mũcwe. Tũrĩambaga kũhũra. But mũcwe amenifurahisha leo. Mani acaire kairĩtu kau cukuru Mũgoiri. National School. Mũcwe rathimũ. God bless. Atigĩire kaingĩra. Mũcwe rathimũ. Rĩu rĩ matha mbeca ciaku mũthikĩrĩria kũrĩa gwa Changamkia Krisi ũrabatara gũkorwo na thimũ yaku ũcoke ũkorwo wĩtheranĩtie Sheinora memerekia gũkwĩra ũrĩa marutaga mathaa marĩa show ciũkaga warĩkia kũmenya ũguo ũkoya thimũ yaku ũkahihinya *236*2# *236*2#. Cokia ciũria 2-3-4-5 warĩkia gwĩka ũguo korwo wongereire mĩeke yaku ya kwĩhotanĩra ciringi 10,000. Na mũndũ ũranjĩra atĩrĩrĩ tũtiakiuga maũndũ marĩa makenagia andũ. We mũndũ ũranjĩra Kadeyo ĩ studio rĩu nĩ Martin. Rĩu aikiona inyuĩ nĩ mũrĩ njoka. Rĩu ndĩrona nĩ matongoririe na njoka tondũ rĩu rĩ. Atĩ ta rĩu Kadeyo ĩ studio. Ĩraruruma wega. Igwe. Ona gĩthomo ndiracika ona. Enda mwarimũ. Ndĩrĩraigua tairo ikĩgwetwo kũndũ atĩ kana ithondekagwo atĩa. Aigua bass na nderu. Na nderu na bass. Mũgĩo nĩ tũmaũndũ tũnini mũno inyuĩ. Atĩ gũkũ kwĩna ngari ĩraiya ciana barabara ya kũingĩra Sasumwa Dam. Kone gwitũ. Borithi cia Njabini please kaeni rada haya. Kone gwitũ. That's dangerous. Borithi cia Njabini kũratuĩka kwĩna ngari ĩraiya ciana barabara ya kũingĩra Sasumwa Dam. Ciana ciao igatwarwo kũ? Ciana ciao igatwarwo kũ? Ketũrĩkia na rĩrĩ nĩ ũndũ wa madam ũcio ũrauga no thauti araigua nginya ndaraigua gĩthomo rĩ ketũrĩkia na Martin
na muthike twakwira twina mbeca ciaku ndaika turatara githaine giki igikoragwo gigithaa gia guthukuma thimu-ini yaku hura star 236 star 2 hash oguo peke yake star 236 star 2 hash oguo ucokie ciuria muthikiriria ndagika ici itigarite ri tukunengereria ciringi 10 mbeca farifari. Asante sana. Thiini wa studio muthikiriria twina Martin Njung'e. Yes, Martin Njung'e ni muyuthi wi biacara-ini na ntwaria maundu maingi muno megie biacara biakoragwo biacara-ini ya wendia wa niki na ki tiles accessories, yes, na accessories nginya cioro cioro accessories, so kitchen sink, hard wash basin, gypsum, marine board. No ko tuga mundu angigea na ngiri 50 Ugiko wina mwihoko ri, ugiko wina customer kuno wajela cio. No kira tuthomithia ni riri Yes, no tuhote. Yes, we can, it is possible. Tondu matinda kinyete miaka 35 muthikiriria uguo ni kuga we wikarite hau ukirigwo kwambiriria na kuna we muyuthi no kuhotekeke. Undu wa kere twathoma ni ati challenges ikuo utie kundu gutai na magerio makuo kana morito makuo oguo we uragerera ukendia nguo ciaku ugakora how next he mundu waiga thutite yo winayo ukimiendia ngiri 30 amirekeria na 20 mani kana 18 Gai aiga hau wira ucio akuhi nawe na manya gutio ndongeka tona indo ciake akiri indo ciake na kwendia uria kwenda wena wahingura biacara ya nguku nguku yaku ngima ri waigua kumendia ngiri 2 ucio woka hau next kuri we ri auga yake akwendia 15 niwe wirithagĩria cirekagia kũu nja itĩrĩaga irio cia nduka ndũngĩmwĩka rĩu ũkoraga ũrenderia mũndũ ũmwe akĩenderia 5 so challenges icio ciothe ciĩ kũndũ guothe na hena andũ aingĩ mũno maretia namba yaku njũ tũkũmanengera thutha wa kahinda gatarĩ kũraya no he kĩndũ ũgũtũtaragĩria na nĩ njũ no kĩhutia andũ aingĩ mũno mũndũ angĩmenya atĩa quality ya tiles akĩgũra. Wa mbere ukigura quality ya tiles ni ngugite hau gabere ati factory ni matuikaga magekira no I think undu wa mbere riu ubatie gwika biu utanathie kugura tiles make sure urathie kugura nduka ini iria wina mwihoko nayo kana nduka yo ikaine na maundu ta macio ta professionalism customer etarahithaniria customer tiles ciake ugikinya site ugakora wina tiles tofauti ungikorwo kimenya maundu macio tanauma kugura tiles no ukorwo ugiteithika na njira nene. Number 2 ona mundu no request onio samples ya tile yo tukagure kindu uronio na mbica theri nikio ngiuka haria showroom itu tukoragwo tuihuritie tiles wabio thie thogora ni maitho thogora ni maitho na kuhutia witware haria tile icio irenderio tiga kugurira thimu-ini kindu giothe no ko ni gwika order thimu-ini ri kungigia no hoteteku kana ko nduri wanathie hau enda hapo ground sema uonyeshe sample ya tile ile uragura onio sample yayo urore uri hana urore kana yo no kareo no umiende maundu ta macio no ma avoid gukorwo ukineo tile area itari grade 1 make sure no amiona na maitho agikorwo ni ria mbere no agikorwo ni rita ria gucoka ria kondu ke no mitrustite ri ringi no kimahurire thimu mautumire mbica uconfirm nigetha cirehwo. Yes, koguo maundu ta macio no ma avoid no avoid ukorwo kireheo tile area itari na wagiriru grade 1. Yes, itukigura cioro mani mundu aguraga kioro igathie karega ukagambia ta kana kahinya haria ta ikaumana. Yes, na ombodo ringi ni urabatara products icio yes but ni uraremo gukurithania original ringi na counterfeit ungimenya atia cioro musterere kioro ni goro muno guthondeka na ni hinya naguo ni hinya muno gwikira counterfeit gukora imbo ni hinya muno kira ikoragwo cikite ri ni thia na quality gwakora he quality thi na he quality iguru na twina cioro icio ciothe he cioro taru cikiragwo mostly aria mekiraga taru rentals nyumba cia rentals ukora kioro kiu tikio gikiritwo nyumba iria i high end kana nyumba iria radio kana gwaku mucie hena tofauti no anyita riu wegonge wa kioro ri guthuka gwa kioro mwena uyu wanja muno kamonde gake ni kiriku kiho mundu ikaragira ukarika hau thiini nginya gitire kiri wega kioro guthuka gwa kiori henya mutita assistant iria koragwo thiini haria hakoragwo na mai iyo no ikoragwo na possibility nene ya guthuka na riu wega wa cio thiko ici ri ona in case igithuke ni kironekana muno nduka-ini yothe hakuhi nawe etago assistant patini ngi yothe tumita ceramic na guthuka kwayo no umiunire no umiguthire umiune tondu gutire
mbere kara nĩ hinya mũno nayo ĩcenjie no ikorwo no agũra gwĩ kambuni cieho ciĩthondekaga kũrĩ o kambuni 2-3 itarondeka quality njega no mostly kĩoro kĩu ũgũrĩte kĩoro gĩkĩega rĩ ũgĩkinya mũciĩ ũbatiĩ gũkorwo bundi akiuma hau abatiĩ gũkorwo ũkĩmenya kana nĩ kĩra flash wega na kĩoro nakĩo nĩ kũrora wa mbere no nginya ũgĩthambie tondũ ũngĩgĩtigana na gĩko hĩndĩ ciothe no ũrĩkora kĩna karaini harĩa thĩ kũu nĩ kwaga gũthambia wega wa kerĩ ũgĩflash maĩ hau igũrũ rĩ no nginya ũkĩhandwo with care nĩgetha ndũgathũkie kanyamũ kau but in case kaunĩke gekwo nduka-inĩ ciothe cia hardware kana harĩa haitũ Maju Tiles nĩ tũkoragwo nacio wega wa kũgũra indo ta icio harĩa haitũ rĩ nĩ gũkorwo atĩ wagũra rĩ tũtirakũnengera ũgekerere cioro icio nĩ tũgũkũne mũndũ fundi witũ profession no nguga ũngĩtrain rĩu haha wĩra wĩkuo nĩ tũgũkũnengera profession witũ athiĩ nawe site yaku na arĩkie gũgwĩkĩrĩra kĩoro kĩu ũrĩa kĩagĩrĩire tondũ customer aingĩ ti atĩ nĩ kũgũra magũraga cioro njũru rĩngĩ ũkoraga ekĩrĩrwo nĩ fundi ũtaramenya ũtarĩ na ũmenyo agekĩra rĩngĩ ĩkaingĩra ũru kana gĩgaga gũ-flash ũgakora flash gĩkorwo rĩgĩtireka atĩa gĩtirathiĩ no nĩ gwĩkĩrwo gĩkĩrirwo ũru rĩu woka wagũra kĩoro kĩu harĩa haitũ Maju Tiles tũgũcoka tũgũbuatithie nakĩo na fundi athiĩ agwĩkĩrĩre kĩoro kĩu at a small cost athiĩ nekuma hau kĩoro kĩu gĩ sawa na wakĩhũthĩra ũrĩa kĩagĩrĩire nĩ gĩkũhe service njega hena mũndũ woria atĩrĩrĩ kũndũ gwĩtagwo Banita Gĩcagi wakarĩ ndĩroria fundi wa tairo akoragwo arĩ special kana no fundi tu hatarĩ na ũndũ ũngĩ etagwo mũnga kĩu nĩ kĩũria kĩega piũ na fundi wa tairo to fundi fundi wa mahigo mothe rĩ nĩ hinya gwĩkĩrĩra tairo atĩ agwĩkĩrĩra tairo yagĩre fundi wa tairo number 1 icon nĩ profession nĩ hakoragwo nginya na macini cia kũrenga tairo icio no na fundi wa mahiga nĩ gũkorwo atarĩ na macini ya kũrenga tairo ĩyo egũthiĩ kũrenga renge ũru ĩthũke na tairo ĩyo ndĩriumĩra wega nĩkĩo tũrauga tũgĩkũhe training ĩyo rĩ nĩ tũrakuonia macini iria bado cibatiĩ gũtũmĩka ũgĩthiĩ site nĩgetha ũgĩthiĩ site ono korwo nĩ customer agwĩtĩra site yake okorwo nĩ kũndũ ta Karen ũrathiĩ na indo ciaku ciothe ona ndũrabatara kũhũra thimũ nja rĩngĩ fundi to fundi wa tairo nĩ akoragwo special nĩ wa tiles na nĩ mũtheru no nginya atige kũndũ gũtheru no nginya fundi wa tairo ndatindaga gĩkĩra maindo maingĩ nĩ mũtheru mũno toguo no ta wĩra ũrĩa ũngĩ wa ofici fundi wa tiles no nginya train yes thank you so much ndatũrĩkie nawe in the next like ndaika temwo ũguo tondũ nĩ twathoma maũndũ maingĩ tarĩu niĩ ndiramenyaga in fact nginya kĩũria kĩu kĩũrio atĩ ũhoro wa fundi wa tiles tũtiramenyaga tiles nĩ mĩthemba mĩingĩ ũrĩa mũndũ angĩmenya tondũ andũ nĩ mathiaga na makagongwo na thikũ ici ũgĩthiĩ bara wathiĩ ũgakora 200 meters hena tiles 200 meters tairo nĩ cingĩhĩte thikũ ici nĩguo nĩ wĩra ũracika nĩ wĩra ũrĩa ngugĩte hau ũguo wĩra nĩ ũracika na mũndũ ũra understand market ya construction rĩ no nĩ kũu nĩ ta kũ appreciate nĩ gũkaumĩra na nduka yaku no ũmĩkĩre handũ hothe na werutanĩria customer nĩ megũka so the difference nĩ rĩrĩ nĩ customer service ĩyo nĩyo key point mũrendia nyama inyuothe no we nĩ wĩkagĩrĩra customer karatathi-inĩ no we nĩ ũmwĩraga karibu tena kaingĩra nĩ ũmũheaga maĩ ma kũnyua rĩngĩ ũkiuma na riũa rĩnene kũu nja nĩ ũrĩ gatuthi ga kũmũtwarĩra wĩna gatuthi ga kũ make it faster onetie tuge Thika Road hena gatuthi kana ga Pro Box ona nyumba ithe nĩ ndĩracamanĩtie na ngari yanyu mwĩkaga delivery kira twĩkaga delivery twĩna lorry by the way twĩna pick up twĩna Pro Box na twĩna nduthi koguo na gĩkorwo batara kanyamũ kanini tũrakũrehera harĩa ũrĩ very fast angĩkorwo wĩ within na angĩkorwo wĩ kũraihu bado no tũkũneanĩre ciothe nĩ ciaku icio ciothe nĩ cia Maju Tiles thank you Martina na ntwakena mũno tũcemanĩtie na mũndũ wĩ biacara-inĩ tũkamenya reality ya ground rĩ nĩtũiguaga wega tũkamenya challenges tũkamenya nginya wins tondũ nginya ũkona challenges kwĩna wins kwĩna nginya positives twagwĩta rĩngĩ nĩ ũgũka hena andũ aingĩ maneo maretia namba yaku mangĩenda kwaria nawe hena andũ nginya me block handũ ũguo ma stage andũ maigua mawĩra mekuo no nyende ũtũhe namba yaku nĩ ũndũ wa mũndũ rĩngĩ ũkona nginya kĩũria makĩria haraigua tũtinoria na no wende kũria akora kĩanĩria nawe nĩ wega mũno wa mbere tukoragwo harĩa Mombasa Road na no nyende kwamba kwarĩria mũndũ ũcio ũtarĩ na wĩra mũyuthi ũtarĩ na wĩra na wĩna hinya wa kũruta wĩra ũngĩtũhũrĩra thimũ no tũkũrecommend kwĩ mabundi maitũ marĩa mangĩ tũtrainĩte na angĩ nĩ partners aitũ na no train within a period of 4 months no ũkorwo wĩ wa professional food namba 2
twendagia indo cia mwaka ugithi kurekereria haria nyumba yaku, indo ta tiles, indo ta cioro, toilets, indo ta kitchen accessories, kitchen sinks, indo icio cia gwaka wardrobe ta MDF, indo icio ciothe nitukoragwo tukiendia haria Libra House, Mombasa Road. Na bei tu ya thimu ikoragwo 0716 759 564. Ugituhurira thimu iyo ni ugutuona haria Libra House, Mombasa Road, direct opposite Samia Business Park. Thank you. Asante, God bless you. Antu asokia gatho. Yes. Asante sana. Roro ni rwacege wawiri. Rwetagwo dio doge good afternoon. Na ni twendo athoma okanyamo muthikiriria. Ebudu wako irepe kuona Yesokerio inyane tusorenge Adumake makamono Akioranye ino ekepyogwo Ikiuduke no atere Ikuona yanare uneberona Uria wao nyedimoe Ikeno yakwane apeneberona
pastor kana apostle Chege Wawiri mutungatĩri Chege Wawiri oyesa rĩrĩtagwo ndioyo ndũngĩ na thaa mũgwanja mũthikĩrĩria tigĩtie ndagĩka ĩngĩ na ĩngĩ ndagĩka 24 mũciĩ ũtugi na ũtana Inooro FM. How are you? Good afternoon. Ũratwamũkĩra imwe na ũrĩkũ ũratwamũkĩra na njĩra ĩhana atĩa kwanyu gwĩ thayũ na ũramatha tugaitio nago nĩ ithayo ici na ĩkorwo twacimatha tũcione aciona irũmia moko nake Ngai atũteithie gũciramata uga amen. We biacara yaku nĩ ĩrĩkũ? Rĩngĩ wĩ thoko-inĩ ũkĩendia waru, ũkĩendia ndũma, ũkĩendia itũngũrũ, ũkĩendia marigũ, ũkĩendia kabici, wĩna spinach handũ ciarĩte, wĩna mboga cia kienyeji, ngwĩraga bata nĩ wĩtĩkio. Wĩna gatuka gaku nĩ hĩndĩ maragĩra ranji, makagĩra karia nĩ ũndũ wa kũruga cai, makagĩra macani, gĩbiriti hau hake narĩ kidogo nĩ ũndũ wa hau ũramathĩra mũthikĩrĩria Ngai aho. Na kĩrĩa tũĩ nĩ atĩ tũtikũinũka moko matheri, kĩrĩa tũĩ nĩ atĩ gwitũ nĩ gũkũnunga gĩtũngũrũ. Nĩ wageithio sana nĩ rĩrĩ nĩ Samuel Kĩgamba nĩ ndageithĩka mwene ngarariga arauga tũgeithie ex-Gada Security Services othe nĩ mageithĩke. Nĩ wona Mankush mũtungatĩri witũ arauga hena mũthuri menake wĩtagwo wa Nyokabi me thĩinĩ wa Inooro. Mageithĩke sana. Yes. Ũcio ndathiaga na andũ oro ũguo athiaga na andũ mena kĩrathi kĩao. Hena mũthuri ũngĩ wĩtagwo Jenga OCPD. Jenga OCPD rĩ. Yes. Onake nĩ master by the way. Ngĩigua itongeri Karen rĩ. Onake nĩ master. Nĩ akũgeithia mũno mũtambo. Nĩ ndageithĩka sana. Na we nĩ ũrageithio nĩ Recho Jenga. Nimesalimika sana. From Iraq, Baghdad. Thank you. Olivia Kefas. Choba Junior nĩ egũkũgeithĩtie. Ndamwona. Na mũndũ ũngĩ ũgwĩtwo Kariũki Mũcũvi wa Kĩrĩnyaga. Thank you Agathambi. Ageithĩke mũno. Yes. Ona mũndũ wĩtagwo Esther Karanja wa Rũirũ gwa Kairũ nĩ akũgeithia mũno mũtambo-inĩ. Yes. Na Olivia Kefas nĩ ũramuona. Nĩ ndamuona. Kũrĩa gwa 22989 na kwena andũ aingĩ mũno makinyĩte mwena ũcio. In the meantime mũthikĩrĩria rikana gĩthaa-inĩ gĩkĩ gĩthaa kĩa mbeca kũndũ gwĩtagwo Changamkia Chrissy kũrika mwena ũcio to ũguo tu kũrika mwena ũcio nĩ kũmatha mbeca na gũkorwo wĩna mweke wa kuma na indo. Nĩ wageithio nĩ Mbũrũ Matigari. Ndageithĩka sana. Arauga Nyeri Open Air Market ume Inooro Damu. Nyeri Open Air Market. Rugudi na Michael Jogu wa Kĩbĩrĩgwe acio the Sun City wa Matara. Asante sana. Yes ai. Ati wa Karĩndĩ Chege Wawiri na Gataka Monde ona ndaugaga nĩ brothers. Ate rĩu ndũrenda kwarĩrĩria ĩyo ndagwatuĩka nĩ nyinaga wega rĩ. Ndauga nĩ njũĩ gwĩkĩra tairo ũndorire atĩa haha wa Karĩndĩ. Ndauga nĩ ndekĩragĩra nginya kwa sister ya Uhuru tairo wa ndora atĩa kwao kwa sister ya Uhuru haha by the way. Karĩndĩ nĩ ongenagio kiuga kũmatha na nipeanga nguvu. Rĩu nĩ ũrenda twarĩrĩria rĩu ũrandora ũguo njarĩrĩria ndwendete kũganwo. I know. Ndio kwa Wingo Kamonde. Kũrĩa kwa Wingo mũthikĩrĩria nĩ gũkũrehera njĩra njega ya ũkui na matereba mena wĩigĩrĩrĩki. Hihi wĩna twana twaku ũrabatara ũtwarĩrwo handũ, wĩna tũmĩrigo twaku ũrabatara kuĩrwo nĩ mũndũ ũtangĩtũthũkangia, nĩ ũrabatara gũkuo mathaa-inĩ ma ũtukũ na nĩ ũrarigwo nũ ũngĩ gũkua na ũcamba. Kũrĩa kwa Wingo no kuongiona ndereba wa mũthemba ũcio. Ũkũruta Wingo kũ? Oya thimũ yaku mũthikĩrĩria witũ, ũthiĩ harĩ ha Play Store kana App Store, download Wingo, o register na ũmĩhũthagĩre. Kana woye thimũ yaku bado wandĩke kiugo Wingo ũtũme kũrĩ 20425 ona we ũkorwo ũgĩkuo na ũcamba. Wingo, let's go. Basa ũmũthĩ nĩ Tuesday ya tarĩki 20 na rĩmwe mũthikĩrĩria Januari nĩ kũritũhaga na rĩu Shabiki nĩ rakũrũmbũya ingĩra shabiki.com ũthake mũthako ũrĩa ũkwenda wĩhotanĩre ciringi 50 oro mũthenya kana ciringi ĩngĩ ciringi 500 harĩ kiumia. Download app ya Shabiki kuma Play Store ũthake ona we wĩhotanĩre. Ũcoke ũririkane kiumia gĩkĩ mũthikĩrĩria kũrĩa gwa Super Jackpot kwĩna mũndũ kwĩinũkia
gũikia kĩmanjĩka gĩa ciringi milioni ĩngĩ na ĩngĩ milioni 100 tũma kiugo SJP kũrĩ namba 29063 ona kana wĩingĩre gwa shabiki.com oro rĩu wĩhotane kĩmanjĩka gĩa ciringi milioni 100 ona kwĩna cash bonuses waratha mĩbira 13 harĩ 16 ũrĩa kwagĩrĩire. Shabiki ina give no rikana gĩothi no gũkwĩra meciria ũthake na wĩigĩrĩrĩki na ikondo kinyĩtie mĩaka 18 tabaka ndũkagerie. Shabiki.com ĩramatagwo nĩ BCLB license number 0001080. Sio iko sawa, hiyo iko best. Tupeleke kwa My Mobi. Ũrĩa kwa My Mobi mũthikĩrĩria nĩ angĩkorwo we wandĩkĩtwo wĩra nĩ thirikari rĩu tondũ Januari nĩ kinyĩte mabataro nĩ maingĩ ma mbeca ndukamake ndukamake nĩ kũrĩa ũkũruta mbeca cia gũtangĩkĩra ibataro rĩaku atĩ mwana nĩ ekũingatwo atĩ ndũrĩhĩte nyũmba nĩ ũrabatara mabuku nĩ ũrabatara uniform na indo ingĩ nyingĩ ngombo wĩna My Mobi uko sorted ũrabatara kũhũra *531# na ũkombe nginyagia ciringi 20,000 na ũkamũkĩra SMS code thimũ-inĩ yaku ya kwĩ-approve loan we mwene kugerera My Mobi gũtirĩ kũhũthĩra maratathi atĩ kana gwĩtio guarantors nĩ ũndũ mwega nĩ tondũ ona ũngĩkorwo kwa mĩtara-inĩ ya supermarket kana ũkorwo wĩ harĩa wabici-inĩ ya principal ũkĩyarĩrĩria atĩ nĩgetha mwana ndakaingatwo ũrabatara o gũkorwo na thimũ yaku na ũkorwo wandĩkĩtwo wĩra nĩ thirikari ũhihinye *531# o rĩu tũkũsote na no ũhũthĩre ũtungata witũ wa kũrĩha porepore kũgerera prepayment ũrĩhe thirĩ waku kahora kahora mbere ya ihinda rĩa kũrĩha kũgerera M-Pesa ona kana wetereire ngo mũcara-inĩ waku wa mweri ũrĩa ũrũmĩrĩire harĩa payslip-inĩ hũra *531# o rĩu. My Mobi back to school bila stress. Ngau nĩ hega sio iko sawa ĩyo nĩ hega. Hena mũndũ wandĩka SMS Kamode kũrĩa gwa 22989 arauga wakarende bana next time simtuletee seminar hawa watu wakubali tuwaoe. Atairo anta mama dem nyahikia rauga wakarende bana next time simtuletee seminar hawa watu wakubali tuwaoe. Imagine niko 32 years na sijaoa wanakosa mtu anaongea nao anapata ni kama kukamua ndevu ukiwa umekalia nungunungu ama njege njege kabisa ade mtu anaongea nao anapata ni kama kukamua ndovu ukiwa umekalia nungunungu ama njege ukinyeta hado ni oraria na rume na SMS o ni mũndũrũme aracaria mũndũ wa kũhika wa kũhikia wenye wako serious wapeane namba utusomee. Nyarageri kwiyarĩrĩria nĩ kuremire nĩ taguo kama njogu ikarĩire njege kidogo wahiki matirenda kũhika marona kĩhiko marigwa mũndũ ũramagwetera kĩhiko makora ihenya. I love you guys. Thank you, we love you too. We love you too. Rakorwo nĩkĩ ng'ang'a wa Njoroge aroka gũtũrehera thutha wa kahinda gatarĩ kũraya no tũtigĩtie ndagĩka ithatũ peke yake tũgwetera mbeca kũrĩa gwachangamkia Chrissy *236*2# tugakũria kũrika maita maingĩ o torĩa ũngĩhota thaka ndagĩka ici ithatũ no kwa nĩho ũhotani waku ũrokĩra *236*2#. Yes I mũndũ wa jike aito waithĩra agĩthiedia menyire ona ndĩmuhorete ndogonye ũkĩmenya na ndianda mũkorire riruta akĩendia tũmandathi ahĩngĩte tarũkonda ahĩngĩte magego akahĩnga nginya matũ tamaka amũthira ngĩona ĩthũnde twatendera nĩ ndamũramire makikanga na kyakina makigware ndari akĩkirio guo okagwa kwa kimuthondeka nginya gĩtendera tũtũrĩ maguta rĩrĩ ũkĩgĩa no rugarĩ onyama tũtagaga nginya kĩmeria matiamba akĩona gĩa kũhiũragia akĩona gĩa
ng'ang'a wa Njoroge aroka haha ikihanda thaa mũgwanja nere gwa kahinda gaka mũthikĩrĩria ĩtigarĩtie ndagĩka 14 peke yake. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank. Aikari mwena wa Mũkuru kwa Njenga kũrũrũngana magĩtetia kũmomorerwo nyũmba ciao. Kotu ĩrenda ihoto cia aruti wĩra itũgĩrio thũgũrĩ-inĩ wa kwendia shares cia kambuni ya Safaricom. Na mahĩndĩ ma mũndũ kũhithũkio ndemu-inĩ ĩmwe mwena wa Karai Kikuyu. Macio na mangĩ maingĩ ikĩrĩkia kwĩhanda thaa mũgwanja ĩrĩa tigĩtie ndagĩka 12 nĩ tũkũmenyithio nĩ Ng'ang'a wa Njoroge. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro wareherwo nĩ Cooperative Bank. Ũngĩhũrĩrwo thimũ nĩ andũ metuĩte kuma gwa bengi ya Cooperative Bank ndũgetĩkĩre kũheneka. Cooperative Bank mahũthagĩra namba igĩrĩ tu iria nĩcio ciao cia wabici nĩ 0703 027 000 kana 020 277 6000. Angĩkorwo wahũrĩrwo na namba ĩngĩ hũra riboti kũrĩ 333. Cooperative Bank. We are you. Thaa mũgwanja njigĩtie ndagĩka 13 peke yake. Wewe mwena ũrĩkũ nĩ kũrĩkia tũrarĩkia gĩthaa gĩathĩrĩrĩka kũrĩa ũrĩ gwĩ thayũ no ũramatha ndarore thimũ igĩrĩ. Acha tuchukue simu mbili. Nĩ ũragĩthio nĩ rĩrĩ nĩ mũndũ gwĩtwo Tajiri Mtoto. Tajiri Mtoto ekũrĩa Jomitech. Thank you. No gũthondeka marathondeka bodi cia ngari. Nĩ ũrĩ wamenya Tajiri Mtoto arĩ kĩrĩa? Mũhunjia. Aca. Kahunjĩria ona kĩhunjio gĩkĩ. Ara mũhunjia. Akarande. Eyo. Ũcio nĩ wa Kĩgogo-inĩ Katonyere. How are you my brother? Ndakwĩra niĩ na mete mbura kiurĩte biũ. Aya Nyĩrĩ nĩ kũraura? Ndakwĩra tandĩ aurire hakuhĩ mathaa merĩ rĩu gũkũ no kũhanda tũrahanda tũgĩcimbaga. Nĩ Ngai mwega wa njohi. Kamande. Ũyũ niĩ mũnene wakwa. Waigua nĩ tũrathime twarĩ gũkũ tũracimba tũkĩhandaga. Nĩ kurĩte? Ndagũthaitha rĩu ona ira mbura no ĩraurire koguo gũkũ tũtiramaka nĩ Ngai tondũ nĩ atũrathimĩte no kũhanda nĩgetha atũmerithie. Amen. Reke njĩra HSOGW mũrĩithi wa Kang'ara ũkĩoha harĩa mwena wa Kĩrĩnyaga. Mũndũ gwĩtwo Panoro wa Inyenya arĩ harĩa Karatina. Yes. Na Maina wa Magũrũ arĩ Mwĩti. Othe nginya Ngojezi Maiko Njogu arĩ harĩa Kĩbĩrĩgwi na Njari Mbemba ndĩmere atĩrĩrĩ. Tũthiĩ harĩa ha star 2362 haci nĩgetha wakarĩndĩ arĩ na 10,000 mena Kamonde. Basi. Gũkũ nakuo tũngĩtongera nĩ wa Kigogo-inĩ tũrĩ Inoro. Thank you darling. Asante sana. Thank you. Okay. Nĩndikwĩrire. Athea. Andaikĩrio kĩndũ. Nĩ kwara thiĩte tondũ na nĩ kĩndũ kĩrĩa. Ndĩmũikĩria 954. We. Nĩkĩ rĩu ma? Wakarĩndĩ. Ĩũ. Werwo atĩa? Kwega. Kamonde. Oya niĩ. Wĩ hau mũthuri mũrata. Niĩ ndĩ haha mũthuri mũrata wakwa. Ngakena mũno na ngĩcokia inde gũkũ mwena wa Mairũ Ithathatũ Bahati na Kuru County. Yes. Gũkũ tũrega biũ mwaka wanyu hana atĩa? Nywega. Kũringana na ũrĩa mũrakena rĩ. Nĩndĩrona kamũcara anga nĩ kongerere. Wega. Ketugai. Sana nĩ tũmwendete mũno. Ketugai no nĩ tũkũhũrĩra tũma haha. Ekegete mũndũ gwĩtwo thĩ ya ngoma. Maina wa Magũrũ na Buratha Mwabaya. Othe nginya mũndũ gwĩtwo Watambũ wa Maĩra na Wakamanu wa Kĩrere rĩ. Na mũndũ gwĩtwo Panoel wa Inaina. Mokĩo haha nginya mũndũ gwĩtwo Peter Gĩthĩna tũkĩmwendithagĩria kona ihenya. Very good, asante sana. Thank you. Mwĩtagwo wa Joy rĩ ona kĩageithĩke mũtumia tũgeithagia haha wĩtagwo wa Joy na twendete mũno nĩ njũĩ thimũ yake no yage gũthiĩ through na Sami wa Samtech kũndũ gwĩtagwo Naikuru. Nĩ ũkũngeithĩtie cia chairman mũcina wa Chemist abo horere ngũnengere cio ciĩkĩrĩa. Hello Wakalele. Mambo George Muhia. Kwero agia. Fiti sana, how are you my dear? Hai. Kohana atĩa gatundu? Andu nĩ kwaga hiyo. Nĩ tũretwaria ndekwa Inoro? Nĩ twarĩtie rita rĩmwe? Rawa ahurũkire. Atĩ kĩ? Rawa ahurũkire. Hĩndĩ ĩrĩa? Rao, ndarikana ũkĩhena ndũmĩrĩri yaku ya macakaya. Rĩu kũhana atĩa baba?
Kuhana atia? Gatũndũ nĩ kwega biũ no kariũa. He ciugo igĩrĩ ũngenie. Ngũmicĩte mũno. Ona niĩ ngũmicĩte ngemena. Atĩ na biũ nĩ ũnyotetie. Atĩ nĩ njĩkĩte atĩa? Ũnyotetie. Gwĩka atĩrĩrĩ, mwĩre nĩtũkwaria. Nĩtũkwaria mũnene no geithanie Gatũndũ. Mbogwethana wa Karĩndĩ. Arĩ ũndũ twamenya. Nini njũĩ George Muhia George Muhia rĩ is able differently. Arwarire mũrimũ wa meningitis. Ndarĩ ũndũ ahotaga kwĩkĩra. Nona nginya akĩhũra thimũ ĩyo is a lot of effort. Ngai nĩguo magũrũ moko everything nĩ gwĩkĩrwo ĩkagĩrwo. In fact George Muhia tonye ũrĩ namba yakwa rĩ tanjarĩria ũndũ mĩre mbica yaku nyonie Kamonde ĩtĩkie ngĩkwĩra gũnjĩria kaũndũ kega nĩ kĩndĩ rauga. Yes. We love you so much. No ngĩmũthikĩria no iguaga ndũmũiguaga wega. Ukaigua ndaraiguĩka wega ti kwenda gwake. So rĩrĩa ena kĩota kĩu agũkorwo nĩ aratũkenia ũguo rĩ niĩ nĩ njiguaga wega mũno. We love you. No hau auga rĩ hau mũthikĩria waigua ha mũico ti hama. Nĩ no ko nĩ ũmũtũmagĩra kĩndũ agakĩigua kĩndũ. Nĩ kĩndũ mũnyotetie. Ona mũhotani mũthikĩrĩria tũrahũrĩra to Charles Gathaiga. Gathaiga. Mambo. Wa Karĩndĩ na Kamonde gũkũ nĩ kwa Inoro. Good afternoon. Kuhana atĩa? Twagwetera mbeca. Twanengerwo namba yaku kuma gwa Changamkia Chrissy. Neratonia wĩtagwo Charles Githaiga. Ũraiguĩka bũrũri wothe kwa Inoro thaa ici. Twenda gũgwĩtĩra ciringi 10,000. Wĩkũ? Mũrang'a. Mũrang'a Sabasaba. Ũreka atĩa? Kana ũkũhorera? Fundi wa mahiga na wakaraka. So we site. Icio cioka ndũkĩambia ũrĩa ranji. Eni. Thank you baba, congratulations. Nawe ũrathimwo mũno Asante, God bless you. Uche changamka gwĩciria message yaingĩra tũkĩaria. Wamenyera. Arabure. Manikucia mũtambo-inĩ. Aranjĩra hang'ire George Muhia. Kemani kushi. Kushi nake rĩ. Handũ hangĩ maigua. Ati kushi. Akĩtũrĩkia na ũhoro ũcio tumagara ithuĩ mũthikĩrĩria. Namenya mũndũ gwĩtwo nĩ akinya ũyũ gwĩtwo Mũgĩkũyũ. Mkikunjo. Nĩwe wĩ gũkũ. Mkikunjo. Niye yako kuku. Niye yako kuku na kiugo. Pandoni pa Ndungata ya Ngai. Karibu sana. Dr. Mũgĩkũyũ. Ũhoro wanyu? Mwega mũno, how are you? Mũhoreire wega. Bazu. Ndakara nĩ kũmuona. Irio twaigua wega. Ndona irio nĩ iramũhe gĩtĩo. Wega. Tondũ mwarĩa nĩ iramũhumbari. Ndwĩ mũndũ mũhũtu ndarigaga. Very true. Ndona kamu you are very cool. Thank you. Ngeithi nyingĩ mũno. Ndĩrarĩ kũrĩa Nyahururu ira. Ndĩragerera harĩa haniũkiria. Ndakora mũthuri wĩtagwo CY. CY rĩ mena mũndũ gwĩtwo Gacanjarĩ. Na mũndũ gwĩtwo Mũrĩithi rĩ. Manja ndĩmũkinyĩrie ngeithi. Nĩ mamũthikagĩrĩria mũno na nĩ mamwendete mũno. Thank you, twageithĩka. Maranjĩra mũthenya ũrĩa mũgũtuma thabarĩ ya gũthiĩ kũu rĩ mũtikariganĩrwo nĩ kũgerera hau. No problem. Thiĩ mũmone matiagĩte o kaũndũ mangĩmwĩkĩra. Mũciĩ ũcio tũginotana. So Mr. CY nĩ ndakinyia ngeithi cia kũmwĩna Gacanja. Mũndũ gwĩtwo Mũrĩithi nĩ njamba cia niũkiria. We nawe wageithia nĩ mũthuri. Na kande ngĩtagwo Stano. Stano
Jindo. Tumetaga jindo. Nuclear ni shatu nuclear cia guthi kore Nyahururu. Na guthi nginya Marirare. By the way, we haicera haha ukorwo athi Marirare. Utaenda mpaka Samburu. Ni guthoka. Safari ya Samburu. Wakeigwa. Ukogwa hau ithe ti hega. Ndu kogwa jamba icio ri, jamba gitagwo jindo. Ni ndereba nake na murithi na kadenge ndereba bado. Ona witagwo murithi. Ona maranjirinde mugeithie muno. Ni andu matwendete muno na matuthikagiriria. So de mundu mukenu. Rugendo ru rwa guthi Nyahururu na gucoka ri. Rwangenirie tondu ronire andu ni maratuthikiriria. Wow. Ni kwende korare na itu ria kiha. No ituru ni rithirite. Ngai ni mwega. Mere. Koguo mukeruta wira ri. Murute wira mwena mukimenya ni murathikiririo. Mutigako mwena ihoru. Asante sana. Karibu. Asante sana. Ithuĩ ntwagutigira muthikiria esawa. Niguo. Ndukamutufie. Na niĩ ndingĩtĩkĩra. Ndukamukora o ũguo hana rũciũ. Ndamũrehera ũhoro mwega. Thank you. Na mwerũ. Tondũ nĩnjũĩ mwaka mũthiru rĩ. Hĩndĩ arahoyaga. No rĩngĩ hi mũhoero wake nĩguo ũrarĩ na thĩna. Ngai nĩ aiguaga. Rĩu ndoka ndĩmũ. Ngai nĩ aiguaga. Thikĩrĩria. Mihoere ni mithemba etatu. Ndu igua nginya kirekano rikorwo kiugite atiriri. Hoya ni ukuheo. Etha ni ukuona. Ringa ni ugwikate. Ni ukuhingurirwo. Macio ni matena maigana. Matatu. Maki. Makuhoya. No korwo hihi weri uturaga ohari itena riri ria mbere. Ikiro kiu kia mbere rikio turaga. Ni urabatara gucenjia. No nyita nigetha ukinye gikero kiu kingi no kinye kiu kingi nigetha ukorwo kiamukira kiria gigukoni no igua koguo ri ikara mitambo-ini tukirikiria ri ningukurikarikiriria ndeto yo makiria. Thank you. Etago Dr. Mugikonjo niwe oroka haha handu-ini handungata ya Ngai mutiri wa muiru ina kamude ntwathesha. Yes. See you tomorrow. See you tomorrow. Tomorrow is Wednesday. So have a beautiful afternoon. God bless.